Twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe, rathima ngwatanĩro ĩno ituĩke ya gũkũgocithia na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ, atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana nĩgetha tũhote kũgoca Ngai twĩ hamwe tũgĩtongorio nĩ Women Guild. Nĩtũkwanjĩrĩria na rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Ihiga rĩa Tenema. Rekei tũgoce Ngai. Ihiga rĩa Tenema Petro akimwira atĩrĩ, fedha na dhahabu rĩ, hatirĩ ndĩ nacio, ĩndĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ngũkũhe. Atĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi wĩtware. Nĩndagũcokeria ngatho mũno mũthamaki wa athamaki nĩ tondũ wa gũtwenda na njĩra nene. Nĩũtũgĩrĩte mũno wĩ matu-inĩ, na ona ithuĩ nĩtũtambũrĩte ũũ rĩrĩ tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩtwakena Mwathani nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩ tũgũthiĩ kwanjĩrĩria, na ona kahinda karĩa gothe tũgũtungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani nĩũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wa atumia a Women Guild na ona kanitha ũyũ witũ.
Nĩ wega Mwathani tondũ wa mawĩra maingĩ marĩa mararerwo nĩ atumia. Nĩ wega Mwathani tondũ wa ũtungata ũrĩa ũratungatwo nĩ atumia na maratungata maihũrĩrĩirwo nĩ wendo mũingĩ. Wendo ũyũ Mwathani nĩguo twagaithia kanitha ũyũ na makĩria thĩinĩ wa service ya ũmũthĩ. Gĩkorwo hamwe na ithuĩ rĩu ona kahinda gothe karĩa tũgũgũtungata. Nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Praise and worship team. Nĩgetha tũgoce Ngai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tajora iguoko guo. Mwendo utajora iguoko na ginya kwaya. Hallelujah. Amen. Nifanyie mkono namna hii. Nyaga hii maiki naisha battery. Nĩngwenda kũhe atumia maigana ũna ngirũndi haha tũke tũtukane. Leo ni siku ya our ladies, so I'm requesting wale ladies tuko nao in the house ambao ni wa Kĩgoco ukai haha. Ni heo mahũa haha mbere wa mwaura uka haha. My sister uka haha. Ni he sister kama wata Haya, tuanze kwa kupigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Wapi makofi, shangwe na vigelegele? Niongeze volume ya keyboard. O Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, Baba, hakuna aliye kama wewe. Twakuinua umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Baba, pokea sifa, umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Twakuinua umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Mimi nitamwinua Bwana kwa kuwa yeye ameniona Bwana. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Mimi nitarukia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Mimi nitamchezea Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamchezea Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna na atakuwa. Hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna na atakuwa. Nimetembea kote kote, nimetafuta tafuta. Nimezunguka kote kote, hakuna na atakuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na atakuwepo. Yegosa imwadhani wa daru Mene utumetaidia iliku na wae na mageta odira Toaba tena mwelewa Osai gawito Osai mwadani wa daru
moria Etoiorone gukiriria Mwathani witũ ũtanire Nawe ndona gukiriria Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa thĩ Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa Isiraeli rĩrĩa makinyire Rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua oya iga ũrĩa nderũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakũrirwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga ciuda njĩra-inĩ hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ cio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama cianĩkĩre guoko kwa Ngai Nipandishie kimoja na uongeze wapi mikono juu kule nyuma sioni mikono juu Ngai we nĩtũroraga ĩna riro rĩiyũirwo nĩtha tũkinyagĩrĩrio tũgiwa ũtukũ rĩrĩa twĩtoro we nĩwe tũrangagĩra na kwaroka gũkĩaga tũri hĩndĩ kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo hĩndĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai hĩndĩ kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo hĩndĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai hĩndĩ kũrĩa guothe gũtũgĩrwo ũkwenda gwĩtanagio nawe na kũrĩa kũringu mũno nĩ gwaku maria marĩa manene makĩgeira nĩ ũndũ waku ũkĩmathana ũkĩmaigĩrĩra hĩndĩ kuma irathĩro riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai ingĩkũhe Mũrungu nĩguo kene igongona rĩa njino rĩtiĩ gũkenia na kũinĩire rwĩmbo rwerũ gĩcibicaga ngathĩrĩria rĩtwa rĩaku Daddy wa power hĩndĩ Jehova nĩndakũgoca ona ningĩ ndagũtĩĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngorendo yakwa ĩgwĩtaga Daddy wa power ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova tũrũge na hinya tondũ twĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova tumia ngirũndi acio nĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova mũrũge na hinya tondũ mwĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova kwaya ndũritũ yotimanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova athuri a kanitha nĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova mũhunjia wa mũthĩta twĩka manage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova tũruge na tondũ twĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova nĩkwendaga yũmenyage
Nikenaga muno muno niwe maundu maria we ujikaga ona ndingihota gutariria amukira ngumona ugoci ona gitio ciothe ni ciaku mwathani korwo ni niĩ njũragio rĩrĩa matũũra makũgoca gũtirĩ kĩndũ niĩ nyendaga ona kĩmwe baba ũkanjagĩra ũrĩ waire kĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũũra ndoimagũ amũkĩra kumona ũgoci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku mwathani korwo nĩ niĩ njũragio rĩrĩa matũũra makũgoca. Kila mtu tuone namna hii. Chezea Bwana chini. Chini kila mtu chini. Unaenda juu. Chini twende juu. Unaenda kila mtu tuende haya. We tiago thokeria ngiro ndigithomo we. Tiago thokeria ngiro ndigithomo we katao. Haya kila mtu tuende. Kanyaga na nguvu. Ogwo. 1 2 Okay, akoinera Jesu akoinera o todie. Twende namna hii twende. Wewe mwajiwajeni wewe. Miguu juu. At least kule juu tuko sawa. Twende. Ogwo tu noga swagi. Aya. Kanyanga 1 2 ya 3 unasonga mbele, unaruka na unasonga. Twende. Ruka. Ederwe barwa ilirwa. Ni Paulo na Sila mekiokoro mera gwekeiko. Ederwe barwa ilirwa. Ni Paulo na Sila mekiokoro mera gwekeiko. Igiukeri tomoinera. Ucio we igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ucio nĩ Daudi. Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoho. Ucio nĩ Daudi. Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoho. Ngai tũmũinĩra. Ucio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Rwĩmbo nĩ kĩoti. Tũngĩkĩrũina wega tarĩ na itherũ na rũkĩringacia. Rwĩmbo nĩ kĩoti. Tũngĩkĩrũina wega tarĩ na itherũ na rũkĩringacia. Igiukei tũmũinĩra. Ucio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Nĩkũmenyerera watho wa Ngai. Nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iriarĩkanĩire na Rutiga ithiritũ na remi. matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kwĩrathimo mũigunyĩ wao no kĩru. Rumi wĩmenyerere ndũgakorwo. Nĩkuuga ndeto na mĩromo Nakuo ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheri Ruona waga kwĩmenyerera. no mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ. Nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Roho Mũtheru arĩkia wĩra. nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke. Ũiye mũciri
tũgĩtũka bona gĩtĩ-inĩ gĩake makiratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga agatiga ithiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mĩgunyĩ wao no hingo ekirie gũthira ya Roho gũthaithana nayo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori na niĩ njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru matuko maithirĩro no maya tũrĩ namo ũrĩa mũgeni amenye roakirie kwambata nĩtũine njũthĩrĩrie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru roakirie kwambata malũri-inĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro roakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru roakirie hoya moko maku mũthanagie Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩre Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe mwĩre Mwathani nĩ wagĩrĩire kwĩ rũcinĩ na kwĩ hwaĩ-inĩ ambaragia moko maku ĩre Ngai nĩ agĩrĩire kũgocwo ambaragia kanua gaku ĩre Jehova gũtirĩ ũngĩhananio nake Father, we want to give you glory, dear King of Kings. We want to worship you. Jehovah, you are mighty Lord of I surrender everyone unto our Jehovah. nĩtwagũthanagia mũrũthi wa Juda hinya witũ na mwĩhoko witũ nĩtũrorĩra kũrĩ we Ngai wa arĩa me muoyo hinya waku nĩ ũkĩrĩte mahinya mothe ũhoti waku nĩ ũkĩrĩte maũhoti mothe nĩtwagũtĩĩa Ngai ũtũraga muoyo nĩtwakwambararia Ngai ũtũraga muoyo nĩtwagũthanagia we hinya witũ na mwĩhoko witũ nĩtũreneana moko-inĩ maku Ngai wĩ hinya nĩtũreneana moko-inĩ maku Ngai ũtahotagwo nĩtũrenda mũthamaki gũtũrana nawe nĩtũrenda Jehova gũthiĩ nawe nĩtũrenda Ngai gũtongorio nĩwe nĩtũrenderia hinya waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wa arĩa me muoyo nĩ wagĩrĩire we nĩwe hinya witũ na mwĩhoko witũ we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai we nĩwe ũteithio witũ Mwathani nĩtwagũthanagia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwahoya angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩgiria Mwathani ũtũigue ũtũrekere mũthenya wa ũmũthĩ reke hinya waku mũtheru ũtũtongorie na guoko gwaku gũtũnyite na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũreneana moko-inĩ maku Mwathani twana mũthamaki hamwe nawe na ũtũtongorie in the mighty name of Jesus. Receive all the glory, receive all the honor. In the mighty name of Jesus. Jehovah nĩtwagũthanagia in the name of Jesus. Let us feel the presence of God this morning.
In the name of Jesus. Mawikoma kuegai ni magegania muno jera ciaku cia uthiku nawe hoke kumoike Ujekago magegan Hey nadude hayo nake Delidelia gogotokia ananenda Oh wegai ma hidamode Ogwane joe Weidoa kwa moromu nowe nie jodere He fafa da konegera gorwe He taigo gona ideru Na nowe nie jetereire gatoro mekagai Dona hodiete kano yonenie he kohoyaga ujohele fafaweo kajohera ingekabia niegadera getekere kanewe Delidelia gogotokia ananena wegai ma hidamode ogone joe weidoa kwa moromu nowe nie jodereirie dakonegera gorweno taigo gona ideru na nowe nie jetereire gatoro Fafa thini wa ritwa riaku Ngai tuoka mbere ya maitho maku Mwathani twanyiha Ngai witu nigetha wonekane muthenya wa umuthi twanyiha Jehova Ngai ni tondu wi giti-ini kia unene Ngai niwe twarongoria niwe twanenehia muthamaki twakunenehia ni tondu wi munene gukira thi ino Ngai wi munene gukira maundu mothe me thi ino Jehova Ngai nikio ni twagutegera maundu mothe ma muthenya wa umuthi Jehova Ngai turi uturaga muoyo Mwathani rucini rwa umuthi Jehova Ngai tukire guko kigongona-ini giki giaku Mwathani nigetha tuigue rukundo gutwira muthamaki wa Israeli Mwathani Jehova Ngai twaneana thuria kigongona mbere ya maitho maku Mwathani twamaiga mugongo-ini waku Jehova Ngai we ni woturanagia nao Mwathani we ni womanyitagirira hamwe na muchungaji Mwathani Jehova Ngai muthamaki wa Israeli na maneana guoko-ini waku Ngai nigetha mekire hinya mweru Jehova riria megututungata Ngai ni twarega roho wothe moru uri uceraga guku akagiria roho waku ucere thiini wa ritwa riaku Ngai tumekaribisha roho wako Jehova muthenya wa umuthi roho waku atawale roho waku atutongorie ni tondu wina hinya muthamaki thiini wa ritwa riaku Ngai twaneana muthenya wa umuthi muthenya wa atumia Jehova kuria guothe winamirirwo Jehova Ngai witu mabururi mothe Ngai haria hothe urathaithwo muthenya wa umuthi Jehova niwe twanenehia Ngai niwe twarongoria niwe twatugiria ni tondu wi mutheru Jehova hakuna Mungu kama wewe Jehova gutire Ngai ungi tawe hakuna Mungu mwingine we niwe twetagirira we niwe tucuthagiria we niwe hinya witu in the mighty Father atumia ya Ngai riria megutungata Mwathani Jehova Ngai
ukamaihuragia hinya ukamarathimaga mwathani ukamacokeria kindu na kingi heine wa ritwa riaku Ngai ona athuri aria matunyitagirira Jehova Ngai ona umaihuragia hinya mwathani na matunyitiriire muthenya wa umuthi ona umeke wega Jehova ona umaiyurie hinya mwathani riria megutungata Jehova ni tondu wi mutheru Ngai ni tondu ni wagiriire Jehova mwathani Jehova Ngai twaneana muthenya wa umuthi Jehova thiini wa social mwathani ni tuguthaithite mwathani ni tugukaire Jehova ni tuigite maundu mothe mbere yaku turetikia mwathani ni uguturathima turetikia tukiuma hane tukuga ni tukuonete in the mighty Father hotoguo kigo kirauga mwathani ona ithwe Jehova muthenya wa umuthi turatiga twahanda kahiga haha mwathani gakiririkano Jehova ati ni kuri maundu twikeire ati ni utuhitukithitie mirimo thiini wa ritwa riaku Ngai kana ni korona ni thiete ona kana ni gucoka ni twitikitie mwathani no we gutuninira thiini wa ritwa riaku Ngai hatuna uwezo sisi Baba no twetagirira hinya waku twetagirira we Ngai nigetha turathime no tuiguire tha thiini wa ritwa riaku Ngai muthenya wa umuthi ni kuri andu arwaru mwathani Jehova twamahetha kuri we Jehova twamarehe kuri we hari othe arwaru mwathani ona angi meguku na ndawa maroria ni ati akurathie ni uria miriturire twetikia atiriri mwathani wenu okumarathima wenu okumahonia you are Jehovah Rafa niwe muhonania Ngai mahonia thiini wa ritwa riaku Ngai ni kuri na atumia eri ona ingiriganirwo ni ritwa riao Jehova ni umoi mwathani mararoka thieta mwathani magithie operation mwathani twamahotha kuri we mwathani ni umoi na maritwa mao Jehova mwathani magikinya kou Ngai ugakorwo manyitiriire Ngai ona ugatwarana nao no kameka wega magikahona mwathani maingĩra na mahone no tukauga we Ngai kihoti no tukauga ne tukuonete mwathani thiini wa ritwa riaku Ngai hoi muthenya wa umuthi twaneana ciana citu mbere ya maitho maku mwathani ayuthi aitu Jehova ona tini ona Sunday school kiama giothe urugamirirwo haha mwathani twasiga kuri we mwathani we niwe mutongoria witu Jehova we niwe tweruhagiria hinya tuongerere hinya mweru mwathani wa gutungata ciana ici mwathani ona cio ciana ici igetungatwo twacieteria beba na neema mwathani thiini wa ritwa riaku Ngai we niwe maturagia Ngai we niwe mamenyagirira ona ria me college ona ria me cukuru mwathani Jehova ndugituike wa kumarathima twaririkana ciana cia Kiambu iria iraguire kioro mwathani ona iratuika cia gukua Jehova twanyitirira aciari ao mwathani ona ithu tutiikite wega Ngai ati nikio citu itagwite mwathani Jehova Ngai woi oru othe ukite kou Ngai magitire no mamenyerere Ngai aciari acio mahe hinya mahe ciiraniro ciero Ngai ni tondu wi mwega ni wi mwagiriru mwathani Jehova Ngai twaririkana kiama kiria gitutongoragia kia General Assembly mwathani uke kia session mwathani ona gia thuri na atumia Jehova ona elders Jehova tuiguire tha ithuothe mwathani twehotha moko-ini maku mwathani tondu niwe mwene hinya wothe Jehova turirikane ni twaguthaitha Jehova mwathani tutingiriganirwo ni atumia ndigwa ona aria matari athuri Jehova Jehova tore no turaga muoyo mwathani we niwe muthuri wao Ngai maririkane muthenya wa umuthi atumia magethaithana no mamathaithaniriire Ngai mekire wega Jehova marathime ni tondu wi mwega maiguire tha Jehova riria magoka mahe riria maina moka mainamura ni tondu wi na hinya Ngai ni twaguciana twaguthaitha Ngai muthenya wa umuthi tuko na munenaji Jehova mutungaji witu mwathani onake twamuiga guoko-ini gwaku Ngai agituhe kiugo Jehova mwathani umutungate nigetha hote gututungata mwathani tondu wi Ngai hamwe na ithwe even na Reverend Gikonyo Jehova o hari ari mwathani hamwe na nyumba yake onake muiguire tha Jehova muririkane muthamaki mweke wega onake Ngai muihuririe hinya Ngai umweroherie maguta mwathani riria aratungata Jehova ni twagutia mwathani ni twakwambararia Ngai oi muthenya wa umuthi twahoya kuhera mbere yaku Ngai mwathani tutiukite turi atheru tuoka kuhera mbere yaku muthamaki tuoka kuhera mwathani twerekere Ngai turekere mwathani we ni uthuthuragia ngoro Jehova thuthuria maria me ngoro mwathani nigetha turekere Jehova ona nigetha tuiguire tha mwathani
tutingihota mwathani tutari nawe tutherie na thakame yaku Ngai ni tondu wina hinya Ngai thakame yaku ni njigo nikio twaiga hario mwathani nigetha tutherie Ngai tuko mutharabaini waku Ngai nigetha tuhoere nigetha tuohere Jehova thiini wa ritwa riaku Ngai mwathani maundu mothe twamaiga mbere yaku mwathani undu wothe ukurugamio guku Ngai mundu wothe ukurugama kigongona-ini Jehova ona ria me kigongona-ini giki mwathani turathime hamwe na ciana citu turathime Ngai ithuothe mwathani twetega hari we Ngai nigetha tuihurie hinya Ngai tutingihota tutari nawe tukiambiriria wiki ino irathie Jehova twaiga mubango-ini waku mwathani nigetha turirikane Jehova tutingirigana ni bururi witu muthamaki bururi witu hari ororete mwathani nowe turanengereria Jehova mwathani tutiretanga ni tondu we hamwe na ithwe we niwe uwi no gatutongoria Jehova ni umuthurite ni tondu ni umuwi ithwe no tuge ni uyu kana nowe Ngai ni umuthurite nikio ni twakunengereria maundu mothe ma bururi mwathani kuma ria wi iguru nginya wa thi Jehova Ngai aria meguthurwo mwathani etiwoke moe Jehova kimarathime no meke wega Ngai tureganite na ngui ciothe turaregana na uru othe ungituma thutha thiini wa bururi wa Kenya in the mighty Father twitikitie Ngai ni guturathima from president nginya governor nginya MCA onore munini muno Ngai Ngai mwathani ni ugutwika wega na ni uguturathima ni tondu we Ngai hamwe na ithwe twariki August no tugakwira no wagirire Ngai ni tondu no tukuonete mwathani ngui ciothe ni twarega mwathani iria ciumaga thutha wa ithurano Jehova ni tondu we Ngai hamwe na ithwe oi mwathani ni twakwambararia ona ni twagutia Ngai na tauga we Ngai kihoti hakuna Mungu mwingine ila wewe Jehova we niwe twatia rucini rwa umuthi we niwe twambararia rucini rwa umuthi twetiganiria mubango-ini waku mwega tuwe Ngai ni uguturathima muthenya wa umuthi in the mighty Father na twawe twetikitie Ngai no atuigua wega-ini waku na murugo Jesu nikio twahoya ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaku waku ni uke o ria wendete we ni wikagwo guku thi o taria wikagwo ku iguru tuhe mwithiri cia utuigana na utwere mehia maitu o taithwi tuagira matwihagia na ndugatwe magerio-ini no utunukire tunukagia uruine ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kuoshwo tene na tene amen amen. Amen, amen. Neke ituhurire Ngai ruhi ni tondu ni twagoca Ngai wega na tugwitikia kigoco kiu twagoca Ngai witu ni akiamukira ari matu-ini tutire na nganja tukigoca tondu ni tui haria Ngai witu aturutite ni tui haria tukinyetio ni mwathani na ona kuria tuguthie tutire na guoya tondu ni tui ni egututwara no kio tukuga ta atumia women guilds ati ni tumenyete ati Ngai ni watuteithitie gukinya haha Debra thiini ibuku ria atiriri bururi ari muthamaki and the honorary judge thiini wa maandiko mutumia Biblia yugaga Israeli othe mamwitaga the woman of Zion uguo ni kuga mutumia wa Zayuni thiini wa kanitha witu twina atumia Zayuni Mothers Guild ni ngumeta nigetha tugie na presentation ya rwimbo tugucoka turumirirwo ni Girl Guild na oho tukiinirwo ni Girl Guild atumia no tugucoka tugie na skit karibuni sana Women Guild nigetha tugoce Ngai witu. Atumia a Women's Guild kai tugoce Ngai. Studio. Sinairine marena ke hakigema etondo ina nokoria gaire heretio shiro samweye ke mareria ke mera shuoishi oshokerere ikai momotu gatere wiki na ke kaifafa ake maruta kuma mokoi
kinyagia rĩu mwathani nĩatũteithĩtie. Ithiro rĩa maũndũ mothe nĩrĩkuhĩrĩirie, twĩnyitagei na twĩhũge tũhote kũhoya, na ũndũ ũrĩa mũnene twendanagei na tũtugane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote kũgocithia Ngai na maũndũ mothe marĩa tũrĩkaga. Nake Samũeli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizpa na Sheni, akĩrĩtwa Ebeneza akĩaria ciugo ici, ona kinyagia rĩu mwathani nĩatũteithĩtie. Mũndũ wothe witũ nĩahetwo kĩheo, tũrutithie wĩra iheo iria twaheirwo, tũrutie ũtungata kũrĩ andũ arĩa angĩ, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe Ngai akumagio, ũrĩa mwene riri na hinya wothe, tene na tene tũkiuge amina. Nake Samũeli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizpa na Sheni, akĩrĩtwa Ebeneza akĩaria ciugo ici, ona kinyagia rĩu mwathani nĩatũteithĩtie. Nake Samũeli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizpa na Sheni, akĩrĩtwa Ebeneza akĩaria ciugo ici, ona kinyagia rĩu mwathani nĩatũteithĩtie. Nake Samũeli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizpa na Sheni, akĩrĩtwa Ebeneza akĩaria ciugo ici, ona kinyagia rĩu mwathani nĩatũteithĩtie. Girl Guild presentation. Praise God. Praise God again. Mwego wa Women's Guild mutikamake nĩgũkoragwo nginya na iretu. Ona tuo twatumia tutimakaga nĩ tondũ Ngai ũrĩa maratungata nawe tũreka atĩa. Na kama kuna wasichana wako huku mko karibu sana, tutungate Ngai hamwe. Tugo present rwĩmbo tugocithie Ngai witũ. Kwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa, ũrĩa wanyendire ona itamũĩ, rĩrĩa ndotoire njohetwo nĩ mehia, na igerio ciakwa ngoma kĩnjohora. Ũcio nĩ Jesũ mũrathi wa Juda, nĩwe njata ĩrĩa nene ya kĩwarie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩte arata kwa ngiri 10. Koguo rĩrĩa oinakĩonwo nĩ Johana, ũthiũ wake ũhenagia kũrĩ riũa, njuĩrĩ ciake no ta guoya wa ng'ondu, maitho make ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ũcio nĩ Jesũ mũrathi wa Juda, nĩwe njata ĩrĩa nene ya kĩwarie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩte arata kwa ngiri 10. Nowe niĩ nyonaga, akĩrĩte arata kwa ngiri 10. Mũgambo wake wĩ hinya
Amen, amen. Ne tukugoca Ngai nĩ tondũ wa airĩtu aitũ. Guild history twĩkaga yanjĩrĩirio nĩ airĩtu. Tukwenda kũgĩa na presentation ya skits. Atumia skits. Nĩgetha tugoce Ngai. Makĩharĩria no tũgĩage na presentation ya kwaya. Makĩharĩria tondũ nĩ hĩndĩ mathiĩ kwĩharĩria. Kwaya, karibuni.
Kei tuhurire kwaya itu ruhi ni tondu wa nyimbo thaka, beautiful voices. Ngai witu amurathime. Skilled. Mwathani agocwo kanitha. Turenda kumuthakira ithako turia timu ya Guild, ithako ria muthuri mutimia Mugirodi, mutimia mwega no ena muthuri utaramuhe nafasi. Muthuri tuone mutimia wa Guild uria kiragiriria ona maundu mari maritu thiini wa mucii wake, ona rira muthuri wake arathie na kuu akanywa njohi. Tuone mutimia wa Guild uria eka muthuri wake, na tucoke tuone mucii ungi wa mutimia wa Guild yohanitie na Guild no maundu maria areka matiragocithia Ngai no horo wigie Guild. Na tondu turauga Ngai ni Ebeneza, turenda andu okorwo mundu ni athi na mitugo ira itari miega auge akumagia muthi kuringana na mathomo maitu ati Ngai ni Ebeneza. Karibuni sana. Rĩu-rĩ, ndĩrenda kũrugĩra mũthuri wakwa tũindo twega tondũ ndaraire, na tondũ ndaraire-rĩ ngũmũrugĩra tũindo twega nĩgetha oka anjaga athiĩ na mbere na kũrĩa. Ke ndĩmũrugĩre ga sausage, ka smoky, tũmĩkorogo hau, na nĩgetha mũthuri wakwa agĩũka one kĩndũ kĩega angĩhota gũka kũrĩa tondũ ndakĩraire. Fiki, ndiragwita uri o thimu-ini tondũ ndirenda gũthiĩ Guild. Rita rĩ kiumia kĩu kĩrarĩ kĩa gũcerekea mĩaka 100. Thaa ici nĩ wiki ya Guild na ndirenda gũthiĩ Guild. Ndirenda gũtigĩra irio ici cia baba wanyu breakfast ĩno angĩũka ndĩ Guild umuhe. Na rĩu mamu ngũrie mamu nĩ bunjo ĩrĩa ndiokaga mũrĩu-rĩ, mamu no ndikora ndadi arakũhũrĩte ira. Tigana na maundu maitu na ndadi tondu maundu maitu na ndadi-rĩ we wi mwana tiga kũingĩrĩra na wĩigue wĩiganĩire. Ngai no arĩtuĩka Ebeneza. Ngai mamu ndahe ndadi irio arege ahũre. We ndũkamake wona akũria-rĩ ũthiĩ o gwaku nyũmba ũikare kuo ũmũtige. Nĩ sawa mamu. Na ndũkaume gũkũ itarĩ ndĩroka. Ndathiĩ ngwatanĩro na nĩngũcoka njũke. Gĩthi wega mamu no tinde wega. Sawa sawa. Rĩu nĩ mũciĩ ũrĩkũ mwathani ndaciarirwo? Mwathani muciĩ wa mũrebi mwathani. Ngai mwathani ona nĩ ngũra gũkũ gwitũ thiĩ. Niĩ mũciĩ ndĩraigua ũnogetie biũ nĩ ngũra thiĩ. Niĩ ona magĩũka gũkũ matikũngora. Andũ a gũciarwo mĩciĩ mwete ĩno-rĩ kaba gũikara. Ũnyakĩo nĩ kũigua ta ndaigua ngĩgwĩta ũtinde ũndorete haha ta mbĩa ĩ mũtego-inĩ. Ona mbĩa ndĩkĩrĩ njega tona nĩ kĩhingaga maitho ĩngu. Ndanengereria kĩbeti kĩu thiĩ ngwatanĩro nĩ kwa Guild. Nĩkĩo ũhambĩire mwana wakwa ũũ na ndaregete gũkũne kĩrĩa ũrenda. Aragĩka kahora atĩa? Kanyina nyakĩ ũhana atĩa? Ũrenda ngorwo atĩa? Ũtuĩke ta mũtumia wa Guild kinya mĩario-inĩ. Ngĩrĩ mũtumia wa Guild. Ndũgagĩcoke kũngũhĩra mwana. Ona nĩ ndathiĩ reke thiĩ tondũ ona nĩ ngũcererwo na nĩ niĩ ngũtongoragia fellowship. Na cai-rĩ ndigire hau ũhe thoguo cai ndathiĩ ngwatanĩro. Nĩ weka wega nĩ ũragĩthiĩ ngwatanĩro na nĩ kwendete wĩ ta mũtumia wakwa no ngũria atĩrĩrĩ. Ũria. Gĩtambaya kĩha? Kĩhaha bagi. Kawonirio kuoha gĩtambaya bagi kana nĩ wĩkĩrage mũtwe? Ithuĩ twĩyohagĩra kĩoro. Nyina wa Fiki ndĩmuonaga na gĩtambaya. Kuguo nyina wa Fiki na gĩtambaya oya magũrũ thikuo. Ndingĩthiĩ gwake to we nĩwe mũtumia wakwa. Ona nĩ ndĩratererwo.
fia ngio tiere uria warutirwo kinya ni charity wari honge oya mihitwa ndare thutha waku urenda namba cia charity kana cia chairman charity niwe kwaria nake ndimwire mitigo iria wina ni ngugikuhe umuhurire ndathie kanitha weka wega ni wathie sai turanywa na andu ina kanua tika ndoria kia kurianiria ngima ya hwa hau ni omukuria uguo niguo murutetwo ngio ndini ndacererwo fikine sawa kimenyo ria tugwika. Bwana asifiwe. Atumia ngiro DJ swagocwo. Wiki yanyu ikoretwo njega na ndĩreciria na inyu ikoretwo njega muri othe. Itiguo wiki ĩno tukoretwo tugithomithio thimu itu ni Ebeneza. He. Ona nĩ mekire wega. Kuiga kecicio kioro. Nĩohagĩre kioro. Ekwenda atiohere baraji ĩrĩ no ĩrĩ kĩoneka. Na nĩ kwa agoro ĩrĩoneka rĩ. Nokĩto buru marenda. Na baji ndinakuwa no ndekumenya. Kethi kanitha. Deke. Karibu. Nĩ mwakiona uguo nĩguo tukoretwo. Iyo niyo miene ndweria mundu atuika full member ahwo baji agitambaya uguo niguo mwakiona. Hello. Aya kihiki. Ai. Ora. Nemo gai tamakadiri okuo. Gai ina ndire na urunyuma kanitha no turagithie hwaini gai tusamanie sinu reke ituge wega wa mwathani and the love of God. Amen. Okay, ni twarikia githomo gitu kio muthe Jesu amurathime. Aya, afiki. Gai wagacio. Ndokora ndi na uru. Gai kai wagioka ucereirwo atia kanitha ma. Ndinacere na uru. Niki. Gai ithe wake gondoru wanya kiori. Ma anyuago curu mugaga tukiroko. Marigo magutherukia na marenge. Gai ni make. Na niguo mande muonaga na ndakihana atarare tarite. Gai na niguo muri. Na ni magwakwa. Ndokira kuruga thambutha. Aya. Pancake. Kira kindu ndamuigira hau na ndinacererwo ni fellowship. Ndemwe. Ni na nine goge ucuru wa mugaga tio we hinya muno. Na riu reke ngurie ri. Uria na ura tigane na icio. Gitambaya ri niki kiinamana. Ndenda ukuria atiriri nyina afiki. Ondoranagia ati ondaigira kanitha haria murango-ini unyambagiriria haria gate-ini. Ona nguo ri iragiturehera thina nikio tureruo twikagira iria cia nginya maguru cia awuri. Kwena yaku yurite. Gai tamaka mamuti ni uratusambithia ma. Riu nguria atiriri maguru maya mekirwo nguo ndaihu. Kayo tangihota gwikira gitambaya tani nawe nginya thondeke ndwara umacithie na gitambaya. Ndona ni machithitie. Ni reke ngutige tondu riu ni ndirona ni urathuka na nie tondu muthuri wakwa ndaraire nie thie ngarore kana ni okire. Ona ira we wika. Gai ona we hinya. Atere nikio ndirwo guo. Atigana na afiki na niguo handaga ndiwe nikio naga hari nie. Ndirama no no kuhihagia marigo. Eni no curu hia da cigana niere komaka ndiramaka niwe atiriri ni turathi aya abotige niki gitambaya ndugicinire mbica ndunjiria tukere kioro mundu arora gicicio kia na mbere we oria kia na thutha abe ne tuthiko ciarende ndagithire ni tuirute tutigwithi kuria urakinjiraga kinyamu egeke gicinire giki aya na yanya indo ciothe ndinacio no turathie kataiti ke haha na kanyamu karia gatigagia iria cia mwananja ngai kare haha gajokanĩrio ũguo ngahana kĩrĩa under 18 ngari noka nayo ngari ĩyo ndatiga parking ya mũcea ona amĩona hau ngambabaica tigo guo agitamba maranjĩrĩte ndĩmahe ngari yakwa mathi nayo ĩkuue itambaya cia mburu ona nĩ mageragia ndĩngĩkua cio ũkĩgeria ngai nĩ tũthiĩ tũtigacererwo nĩ tũhiũhe tondũ basi ehota kwambĩrĩria na ihenya no nĩ ũkĩndorera mũthuri ũrĩa niĩ ndirĩ na mũndũ ndigũgĩgwethera ndorera mũndũ
Johide etatietiga. Manga. Hodi goko. Nyina wa Viki. Karibu, daddy. Higora kana nyigere naguo. Niki nawe urahura maki taimu haha ta kanga mwandikana. Igera, karibu. Ndirakoria terere Viki. Eko nyukwa. Mamu athire ngwataniro ya Girodi. Ndirakwira terere Viki. Mamu wanyu ni araikarire wiki eno enge ngima yothe. Arari atanga miaka igana. Ngai wiki irathire turacerekagira miaka igana. Wiki eno ri twacekera kiumia kia Girodi daddy. Ucio ni mutumia ona korwo ndiracetie ri ona gutiri undu njikite ndire ndatwara ona itumbi ria kwiru. Daddy mam ni atigire akurugira na atigire gutandicira thabtha sausage ajira woka nguhe. Ona korwo nditwarite ona kindu nie ndingiheo irio ni mwana. Daddy ni atigire akurugira. Ndirakuria tirire Viki. Goko ne kwao. Daddy ne gwaku na mam nanie. Do you know me? Ne gowe daddy. Ndirakuria hindi ria itari goko ri. Maituguo makoragwo nao. No wa Daudi okaga. Wate wao? Wa Daudi. Wa Daudi? Ithe wa Daudi ni andunyire mutumia. Asha daddy. Asha ndakwira na Daudi. Daddy turaririkana ithe Daudi turamuthikire. Hau ni hanyitana hanini. Daddy karathe nguhe irio. Ucio mutumia wira no bururuka guruka. Daddy hoda mamu athire ngwataniro athire thaa 11 ndigukinya atokite. Daddy eicirio. Viki. Nini uraheirio? Ngai mamu ni atigire akuru. Ngai. Ndihego irio de ciarani. Na ndagikwira uu. We na nyukwa ni mukunjitikia. Goko ne gwakwa. Do you know me? Viki. Kaiweja. Kai mamu. Nike. Mamu neni katira ne daddy. Nike. Mamu daddy okire mureu. Aura nyingata. Kai wakiuma nja gite ndikwiriro thie gwaku. Daddy mamu daddy ni anyingatire. Ni weku. Nyumba komete gite-ini. Mamu gwire kaundu. Njira. Nona daddy. Ekunjuragia atiriri. Atiriri atari guku ri. Uthiaga ku. Wamwira ati. Utindaga ku. Ukomaga na uguku. Wamwira ati. Oi ndamwira gutire mamu na nie nawe. Nikio kwendete kairetu gakwa ukatuthie nyumba. Ginya irio ni aitire. Mamu akomete gite-ini. Sweetheart. Babe. Sweetheart. Bebe. Waithia geni. Haya. Ngai. Urajita waithia geni, urarota na waithia geni ira muma nake kuria. Tandora wega, nie ndi waithia geni. Waithia geni tuli handu tuma nake. Muma na waithia geni ku. Asa ndi. Ndukarotage na atimia ciaku guku. Atiriri. Umaku. Nyuma Girodi. Kai Girodi ino irathio miaka igana ya biu. Umuthe ni wiki ya Girodi. Mwaka ucio mweri wiki wenge murathire yothe. Asa. Ni miaka igana. Riu ninge duonekaga. Ni wiki ya Girodi. Mutumia uyu. Yo. Ndirakuhurire haro njega njeketa uthira. No ndiraimba nginya guoko. Ndirahota kuruta. Ndiragutiga. Hakuhe ngumunye magego. Na no ngwendete. Ndaukoria tirire nyina Viki. Urenda gukua wikaire atia? Kai kwe mundu urakua. Viki. Tandehera mathiokore maria makwa, kiboko kia bunda na kahiu karia gakoragwo hau gaciri. Daddy gotire ni kuragwo. Acagure uria gukua. Reke tuthie okorwo ni uguo, reke tumirie.
Yokurira. No ri uri. Ule siria no ndimurage. Ndimuraga. No nginya ndimwenderie guoya. No nginya nuke muthuri. Njerie ta muthuri. No kai haroko ni ndikonagia i. Aroje. Na ngatari kwao. Ndathiaga. Ndora. Merirwo ngiro ndimatikanore ona mangihurwo ati. We. Waviki. Nije turetu. Waviki. He, aganieli suku tani tuthi tuigwa kana nije turetu. Ndimwite we muthigeta. We tana. Waviki. Nenumete mundu. Wage tuigata. Kule mundu hetirie. Aca. Ndeure. Twara mwana agakome we na mwana bahasha na nie ngarute roko hau hatigara. Thank you, reke tuthie toro. Ya. Unginya ukamenya goro andu aku. Ona ko ni kuhura kahura kahora ndukorage. Metwa thutha ni nduma nene mbele ciĩruru ihana mahiga. Ngai mwathani mane ngũhingũrĩrwo rĩu. Ko nyakĩo onyakĩo. Ngai mwathani ya nĩ makomire. Ngai ndĩ wa ũrĩuma. Nyakĩo Lucio letana. Ko ingĩra. Nĩ ithe wa nyakĩo. Mũtumia wakwa rĩ, nĩ ũrarora nĩ thaa cigana waingĩra gwaku? Nĩ thaa ithano. Aka nĩ wahũthĩrire ũru. Thaa ithano rĩ, nĩkĩ no tigĩra wamenya kinya kĩrĩa tũrĩrĩa? No tene ona ndũkĩrekaga mũndũ agĩikare thĩ ithe wa nyakĩo. Gĩikare thĩ ũmenya kĩrĩa tũrarĩa. Ĩno ngio ndĩgatuonia ũhoro. Atĩ kĩrĩa mũrarĩa. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Ndiroria na ũru. No nganagia njoire thaburia na nyũngũ na iciko ndaikia mũgongo ndathi nacio kanitha. Ndũnakĩaya no mũrugie kũ? Ndũnaruga. Mam ngoruga kĩ? Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrugwo no rĩa ndĩrĩ mwĩcirĩria kĩrĩa kĩngĩrugwo. Gũtiuma irio. Teka ũguo ĩ. Ũthiĩ na hau balcony-inĩ. Ũrehe waru ci hau ndokĩte nacio na kamũnyore kairũ mũrĩe mũcere wa njeri. Tũrĩe mũcere wa njeri. Tondũ ti irio. Icio ti irio. Icio nĩcio mũkũrĩa. Ũrenda njĩke atĩ ithe wa nyakĩo. Nyeki akĩruge tuone ũyũ. Mam. Yo. Waru ciabuthire. Ikĩbuthio no kana nĩwe wabuthia? Tamaka nĩ buthu. Ngai. Gĩkĩ ũguo ĩ. Iria rĩrĩa ndokĩte narĩo ndahetwo nĩ nyina wa kĩgondoru rĩ. Rĩna njagi njirũ hau rungu wa metha rĩ. Rĩrĩa rĩa twatherũkirire gĩthũka ĩ. Thiũhagĩre ngima nĩrĩo mũkũrĩa ngima narĩo. Ngai mami ithũku. Iria ithũku. Ĩyo nĩ mara. Iria rĩna igunyũ. Mara no kwĩ mara na iria ithũku. No ũrĩa nyonaga ithe wa nyakĩo wendete kũrĩa ngima ya mara na rĩu ũroiga ndũkũrĩa. Mũrenda njĩke atĩa? Ĩni tatirie irio ũratũhe ithũku. Ti ithũku nĩ mara. Icio rĩu tũtiranyua na tũtikũrĩa ĩyo ngima. Gĩkĩ ũguo ĩ. Ũmenye kĩrĩa tũkũrĩa. Nĩ mũgũkĩrĩa. Gĩkĩ ũguo ĩ. Kĩnegere nyakĩo kĩbawagĩre mboco harĩa. Ndakora nyina akinya njui ndarĩ arahinga. Mboco cia kĩbaũ nĩ kũmũigana na kamũcere kau gekuo. Atĩ agĩre mboco? Ĩni. Thaa cigana? Ici akĩrĩ o tene. Mwana wa mũirĩtu. Ĩyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa ũramũbundithia. Ngamũbundithia. Ndũkĩmũbundithia rĩrĩa ũtwarĩire mwana nja-rĩ. Rĩu nĩ mĩtugo na nĩ wa mũirĩtu ko ũtarĩ tha. We na nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ rĩ. Ndũngĩcirithia kĩrĩa mũkũrĩa. Nĩkĩ itakũheaga? Mbia ciothe ndiũĩ kũrĩa ũroragia. Gũtirĩ kĩndũ mũkũrĩte. Ndakwĩra tũrenda kũrĩa. Gũtikĩrĩ kĩndũ thiitũ. Gũtirĩ kĩndũ tũkũrĩa. Aigo mũtikũrĩa ngima ya mara rĩ. Mũtikũrĩa mũcere wa mboco rĩ. Mũcere wa njeri nĩ wa thũka rĩ. Mũrenda atĩa? Nyakĩo. Nĩwarika tũchips tũrĩa ũkũrĩte. Niĩ nĩ ngũrĩte tũchipo mwitũ. Ndũgĩthiĩ ũgakome tũgĩikare ũguo. Kuguo nĩ mũkũrĩte mũgwetereire thiĩ. Tũkũrĩte na mwana athiĩ gũkoma atarĩte. Nĩ thiĩ toro. Mũria tindi akĩũrũra. Ona kũrĩ ũguo ĩ. Kumako. Kanyambe nguonie tũbica twĩ haha tũhũrirwo kũrĩa bash. Twega mũno. Ũnyonie mbica. Ũkwenda ngonie ũũ na nĩ wendenda na hĩndĩ mũhũrirwo na nĩ thaa cigana? Ti kĩndũ ndĩrenda wone tũhũrirwo na ũũ.
niä nyoni arä a må rahorirwo nake ĩni rä u ona niä ngå kä ra araikarä te na ngå tige hau å gä ikare ho tondå guo nä guo kwendaga ithiä itorona nä må kå rä te rä u niä rä kenyambe ndä rorere mbica ici niä må tirä bangaga mimi sipangwingwi hamutanipanga mimi kwajona he message yaingä ra må githi wa maikiro wona ndå thirä te haya kendä thiä re må githi niä kå u ndikarä te thiä re må githi Ngai nyakio no amenya riu ni wiki ngima baba anyu atarĩ oneka Ngai mam dadi athire ku tareke tunyitane moko tuhoe tondu riri baba anyu atakĩrĩ oka nĩ tũmũhoere Ngai nĩ ekũmũcokia mũciĩ tareke tuhoe Mwathani onakorwo mũthuri wakwa nĩ ahũraga ndagũthaitha mũrehe nĩ wiki ngima nĩ ndĩrenda kũmuona mũciĩ nĩ tũramwenda mũrehe tu mũthuri wakwa mũrehe tu mũrehe ona ta imagine Ngai wiki ngima mũthuri atarĩ nyũmba nĩ tũramũbatara ona nyakĩo arakĩũria ithe Ngai twahoya mũrehe o kũrĩa guothe arĩ na tondũ nĩ ũiguaga mahoya ma mũtumia wa Ngiro ndirĩ igua maya nĩgetha tuge Ngai nĩ Ebeneza mũrehe tu mũrehe Mwathani mũrehe amen nyakĩo nĩ ũũ kũraringaringwo mamuanga nĩ gũkũ hĩ ta kĩreke ngakĩrore no ũcio rĩu ũroka rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ mũthuri atokĩte wiki ng'ima konywe haiya Ngai dadi karĩ dadi Ngai dadi nĩkĩ kĩũru ti hathaka wamũruta kũyũ ona ti hahũthũ ndakora gwĩte mũtaro na turumithĩtie mũtwe thĩ oete guoko na igũrũ getha wa kũmũteithĩrĩria ndakiuga atĩrĩrĩ ndamũrora ndona hana mũthuri wa mũcirika witũ ndakiuga ndikũmũtiga thĩna-inĩ kĩmũikarie haha ĩ nĩgetha agĩtwĩre thĩna wake na nĩ twakena mũno nĩ kũmũrehe mũtumia ũyũ wa Ngiro ndimũthiritũ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũndehera mũthuri wakwa ena wiki ng'ima atarĩ mũciĩ we ithe wa ũrĩa uria niĩ nyonetio atĩa Ngai kaĩ ũkũhũrĩtwo hena tũmĩcericeri tũracera waithi ageni na Carolina Carolina kangĩ gakoragwo kwaya-inĩ Ngai Carolina wakwa aya niĩ gũtirĩ ũndũ itonetio Ngai nĩ marandunyire kĩrĩa gĩothe ndĩrarĩ nakĩo kira kĩndũ ndĩrakundirio kanyamũ kanini na ndinamenya nĩ atĩa kũrathire thikũ icio ithatũ mũtaro ndĩracoka ndĩraborwo ona gakuo karĩa ga thĩiniĩ ndirĩ haiya karĩa ndekora nako kena marima mau matatũ ti maru ũrĩ waigua gũturwo nĩ mwĩrĩ wothe rĩu rĩ mũkwenda atĩa ndĩrenda tũgũtware gũtware thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ agĩkũrore ona kũrĩ o ũguo rĩ nĩ ndĩronete ndagĩtarĩ ũrĩkũ ndĩracemanĩtie na ndagĩtarĩ mũnene na ndagĩtarĩ ũcio rĩ wa Viki Viki nĩ ngwendete nĩma nĩ ũnyendete ona wahũra nĩ ũnyendete na ndagĩtarĩ ũcio rĩ nĩ mũnene wa mandagĩtarĩ etagwo Jesu Kristo dadi nĩwe wahonoka dadi mũtaro Ngai nĩ Ebeneza nĩ Ebeneza Ngai ũyũ na nĩkĩo wiki ĩno tũrauga Ngai nĩ Ebeneza angĩkorwo nĩ wahonoka niĩ nĩ twakena kũrathirie atĩrĩrĩ ndainio gĩcandĩ nĩ waithi ageni rĩ kau ũraigua gagĩtwo Carolina rĩ ona kanjia rĩ no karandwarithirie
kundu ndingionana na andu mangihoera na niho mutumia ucio nake aranyoneire thank you riu ni kura ndwara kanitha riu no ngutwarire kanitha mutungatiri ni akunjitikira mutungatiri ni akuhoera tondu gutire mehia matohanagirwo na tondu rita riri ni turenda kuhanda ihiga ria kiririkano tuge Ngai ni Ebeneza ri no nginya ngikuigua na tondu nginya umuthi ni Sunday na nginya athuri a kanitha mari kuo ri ni uguthii kuhoya ona ciama ni ari o kuo ucio ndakore muru ti muru no kae ni ndakena tuthie kanitha ni sawa mune na riu nguo ri na ni uronwo nyita haha kenyite na guku ni gwetarũrĩtwo Ngai guothe ndi mune to ino ndirona ndarure ndutige ndi ndarua ciothe yona no haria itangikwira atiriri wakioire githuri kiria mawaheire kiari na mbia ugicoka ukindunya nikia wanagire tikio kiratumire njikwo u ogwo itangiuga atiriri na tikuga ndauga ni muri urerira no guo kunjira asa tikuga ndauga no ni taguo nie ngugikua no riu ri nie kaenda honokire Ndia mwathani andeithie meciria ta macio ndikane uria ndoneire kuu we riu Ngai ri nitukuhingurira ndigo kuma thutha ringi nginyia tu tondu wa riri nguga atia asa nginyia tu gikinya ta methuithia biu tondu riri nie ndio ndiragithua methuithia biu tondu riu ndio kana ni ukuhingurirwo guku Ngai ni akuteithia hondi naigua muthu ayo ucio akoe mururu Ngai ndwicane ithe wa nyakio ni agwiteka itana na hinya kenjita ni atiri ni getha ndakame anyakio ndaigua ta kurario nja manenda ndinatara kurario matikomete hodi reke torore reke ngone karibu nywe Ngai no uyu ni kurwara arwarite koko ni kurwara aragwa ngari iri araumire ri aragondoka kuguru no acio ngi matire ho no ni ndirahonokire ndio tuko riu ri mone handu aikarire tondu ni murwaru nikoiga ni thengio muno ma ni ndacoka kuguru ni kio rekire reke ndimuhere ni ndiri handu ndi muthiru atwe muthiru wathira ku guothe ni kuga atia ndire kindu ndi ndore kindu ri kinya indo ciakwa gutire ona munini gutire ate ndire mutumia wa kio koguo ti kio ndi urare ndirathire kio ndie reke njarie ma ndiraigua kwina mugithi wa maikirwa ndeciria nginye kuo mugithi no uria ngioneire kuu no Ngai na araika moi riu mutumia wakwa ri oiga ndurikite indo ciakwa gutire ri John 5 ni agithira aca ni tukugeria no riu ri wina reciria kana uguthio na mbere na mitugo iyo nie ndaikara thi maidia ndethugunda ri na ndecokaniriria ndeita mucemanio na ngoro yakwa na maguru na moko na araika akwa ri nyonire wega no njokerere mwathani kiama kana kiama heni kiama na njuge ni Ebeneza ndigucoka guthie kuu koguo ni ugutuika mutumia wa Ngai ndi murumu mukindiriku ucio witu ni ukurugama ndigocamba ringi ona ndenda guthi kanitha tugugutwara ugutunaka kuona nguo eno aca ni ngucenjia ngunengere nguo rehe nguo njenjie ugatuonia uhoro tagina guoko raguthirwo nike muratunyanaga riu ningi igua mitugo miru ondigite nyumba kenjikire nguo irato ciaku na hau thĩinĩ tiga ndingĩhota gwĩkĩra tuthie kanitha
kayukire haya nagotinde mugithi kanisa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe kanisa. Ndirona twina ageni, ndirona twina mothio mageni mere na ni nguga kwi mundu ngikona kaundu angenda gutwira ageni, tukaribishe ageni aria twinao matugeithie. Wageni nitwamukaribisha. Muriaga andu a Ngai, muriaga andu a Ngai arenda njike atia njuge wi muhonoku uga ni honoki no honoki ni muriaga ringi njitagwo Kinogu na ndirahonokire thutha wa kuona maica no mamutware mubiringo. Ndirahonokeire handu mutaro-ini no ni gakuga guo na mutumia wakwa ni muhonoku, ni mwega na macio mangi ni akumwira mwathani njuke mwathani agocwo mundu uria njui no mutumia uyu nitucemanagia nake mogithini. Kanitha tutikimuhurira makofi. Nimwona no turaingihia thuri kanitha tuturire Ngai ucio toni Ebeneza. Twina mugeni ungi karibu ndina uira tukutendereza kanitha njitagwo Sinyora na kuma umuthi ni ndagaruruka mitugo ira ndirekaga ya umaramari ya gwikira nguo cia guthukia athuri kanitha ni ndiratigire na riu mwathani ni Ebeneza ngutura ngocaga mwathani kanitha tendereza. Nitwakena ni tondu nituona no turaingihia andu itiguo na tuture tuhandite kahiga gaki. Amen. Twaneana tumia girodi hare Jesu, twaneana tumia girodi hare Jesu, magere twamaneana hare Jesu, magere twamaneana hare Jesu, twaneana ciana na thuria itu hare Jesu, twaneana ciana na thuria itu hare Jesu, magere twamaneana hare Jesu, magere twamaneana hare Jesu, twaneana kanitha wi wothe hare Jesu, twaneana kanitha wi wothe hare Jesu, magere twahoneana hare Jesu, magere twahoneana hare Jesu. Amen. Bwana asifiwe. Hamare twajitagwo Immaculate Wachege ucio kwaragia nyuma cia lady wa guild. Bwana asifiwe. Njitagwo Rona ni ngwaktaga handu ha mutumia uria muru wa guthukia wa guikiriria agacoka akeheria. Mwathani agocwo na ni njitagwo Philosa Wanjiru nyuma mushirika. Mwathani agocwo haritwa ni Eunice na nyuma mushirika. Mwathani agocwo haritwa ni Idethi Ngojiri na ngwaktaga ta Good Samaritan. Mwathani agocwo tagwo Esther Mureithi nyuma mwana wa mutumia uria muru muno no Ngai ni amuhonokirie. Mwathani amurathime. Mwathani agocwo njitagwo Ann Nyambura wa Njuku ngwaktaga ndi mwana wa muthuria uma moru na ni ahonokire. Mwathani agocwo njitagwo Ruth Muiru muthuri wa mutumia uria uma moru biu muthuri wa mutumia uria uma biu ni mwamuona nyina wa Nyakio. Tukutendereza. Bwana asifiwe. Hamare twajitagwo Wanjikũ wa Mbuthia ngwaktaga ta Sinyora mutumia uria moru muno no ni ahonokire etikira mwathani. Tendereza.
Mwathani agocwo na ni hamaretwa njitagwo Mrs. Gojiri na nigo aktaga de mutumia uria uma mwega wa Guild no mucie muthuri akiuma TAF no ni undu wa hinya wa Ngai ni akihonokire na riu ni turathie na mbere na mucie. Bwana asifiwe. Njitagwo Luce Nyambura Mugambi kana Kanyanya na nenie nyuma muthuri uria moru ukuhenereirio ni waithi ageni mari na Carolina no ni ndagicoka ndakihonoka nie ndire ndamaruma ona ndire ndamahura ni moyo uguo. Asanteni. Kei tuhurire Ngai ruhi rwega tondu wa ithako riega Kinogu na Sinyora kwaurwo ni maurwo ciothe na maurika no ni tondu wa mucenjia wa athuri na atumia ni macenjio. Ngai aro tucenjia na tucenjie mitugo itu nigetha tumutungate. Tukuhinga kahinda kau na rwimbo tukiinirwo ni Men Fellowship. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Athuri mena ku aria a PCMF. Wabere ni ngucokia ngatho ni undu wa Women's Guild on behalf of PCMF ni tu kumacokeria ngatho ni undu wa kinyitie miaka igana rimwe ndiu kana PCMF ni gukiria tukiriti kana ni ho tukite wa tukinyite na ithu no turisherekea indu. Bwana asifiwe. Na tuge ati we are okay. Athuri umuthi si wako smart yule hakuja na uniform ya PCMF na ni wa PCMF ecokere ngoro-ini yake. Bwana asifiwe. Yes. Bwana asifiwe. Turenda kugoca Mwathani na rwimbo na tugukena ni wa Women's Guild ni kumurathima. Ngai uria wakuria kwaraganu nowe Ngai wa irima-ini na wa kundu guothe gutwarana nawe kuria kwaraganu nginya irima-ini kwabatanie nawe we nawe ugaga iguru riria gukirire Jehova roigari ugetige kumaka nyamukiriro giaku nigikinyi iguru kunyamarika gwaku ugagukinyira onawe oturaga ukaria-ini metereire muraika okiaunjuge mai thikiriria uigue uge wa Jehova niguo ya kibari giakuna bitware tuine onawe ugaga iguru riria gukirire Jehova roigari ugetige kumaka nyamukiriro giaku nigikinyi iguru kunyamarika gwaku ukamukinyira we woanitio ni mĩororo ya thĩna roho wa Ngai aroiganie kũmĩtuanga kũrĩa gũkiruio rĩu nĩ gũkugwo ngemi o ta ũrĩa uge wa
Jehova ugite tuine onawe ugaga iguru riria gukireire Jehova rigari ugetige kumaka nyamukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira ino ni ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩ ũkamũkinyĩra tũine onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova rĩgarĩ ugetige kũmaka nyamukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Ngai amũrathime. Amen. Nĩ tũgwĩta mũhunjia Reverend Peter nĩgetha ahoere ciana. Akorwo nĩ kũrĩ na ciana ciĩ gũkũ no ciũke ona rĩ inyitĩtwo irĩ nyitĩtwo na iria cingĩrehe ũkai nĩgetha mũhunjia tũhoere. Na ithuĩ kanitha tũrũgame. Twambe itumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie ciana igĩũkaga. Na njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ho nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ nawe waikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nakuo kuoherwo kwa mehia Ngai tũhoe na ciana ici citũ nĩ twakũgoca na twakwambararia Ithe witũ tondũ wĩ Ngai mahinda marĩ mothe ona gwata ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku cũthĩrĩria Ithe witũ nĩ ũrathimaga andũ aku na ciana na ithuĩ nĩ tũrathimĩte na ũkarathima aciari na ngoro cia kwenda kũrehe ciana thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha marutwo ũhoro wa kiugo gĩaku nĩgetha njĩra ciao itũrage ciarĩirwo nĩ tawa wa wendi waku gĩtĩkĩre Ithe witũ kĩroko gĩkĩ kĩega kana mĩaraho ĩno mĩega gũtwarana hamwe nao ciana ici citũ ici tũtegete mbere yaku nĩgetha kũrĩa guothe Ithe witũ marĩkoragwo na ũrĩa wothe marĩkaga Ithe witũ maũndũ macio magakorwo matongoretio nĩwe cũthĩrĩria kwĩna ciana nyingĩ Ithe witũ tũtarĩ nacio haha imwe irĩ macukuru matiganĩte imwe ikũndũ gũtiganĩte na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ matirĩ haha nĩtĩkĩra ihoya rĩrĩ rĩmakinyĩre nĩgetha favor yaku na guoko gwaku gũkorwo kũrĩ hamwe nao o kũrĩa mangĩkorwo Ithe witũ ona aya nini mũno Ithe witũ nĩtũkwenda kũhoya aya marĩ thĩinĩ wa kũnyitwo na kũnyitĩrĩrwo nĩ aciari kana andũ angĩ mandĩkĩtwo nĩgetha mamanyitĩrĩre wĩtĩkĩre othe kũmahe ngoro njega nĩgetha ciana ici citũ ikagwaga moko-inĩ o marĩa magĩrĩire tondũ we wĩ Ngai twakũhoya na twakũgoca na twakwambararia tondũ nĩ ũĩ gwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen. Asante mchungaji Elder Margaret nĩgetha ũtwanĩrĩre marĩa mekuo. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩnguoya kanya gaka on behalf ya mũtungatĩri ũrĩa twĩ nake na witũ na athuri a kanitha na LCC committee kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa
kanitha ũyũ witũ wa PCS Ociani, mũigwe mwĩ karibu sana, na nĩ tũkũria kana twĩna ageni. Ongorwo nĩ mũthenya waku wa mbere, rũgama nĩguo tũkũnyite ũgeni wega. Ageni aitũ arĩa mũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, rũgamai nĩguo tũmũ-welcome wega. Twĩna ageni? Nĩ tũgeneirwo ũmũthĩ? Tũroneka ta kwĩna mũgeni. Mekuo, akwaya itũ tũinĩre irwĩmbo rwa gũkaribisha wageni. Mũigwe mũciĩ na angĩkorwo mũkĩte o gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkũmũtũma na ngeithi mũgĩthiĩ kũrĩa mũthomaga, no ngorwo mũrĩ ũka gũkũ gwitũ nĩ mũkũrio mũke na haha thutha he handũ andũ meyandĩkithagia nĩguo mũtonye mabuku-inĩ maitũ. No tũkwĩra arĩa maratũrora me diaspora kana online, ona mwĩ karibu sana, tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Ngurubu ciothe nĩ igũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ, ciothe cia construction, na nĩ tũrerwo atĩ ngwatanĩro itũ ya mweri ĩgakorwo kuo mũthenya wa Thursday thinacara na nuthu. PCMF macemanagia mũthenya wa Jumatatũ thaa 1, na arĩa menjutĩ kĩrathi gĩa Church School mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Timothy Gatika, Peter Kibe, Charles Muiro. Nĩ tũrenda kũmenyithia atĩ nĩ ũndũ wa COVID measures, nĩ tũrerwo tũthiĩ na mbere gwĩthamba moko na gwĩ sanitizer, na twanjie gwĩkĩra mask nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ, na still ona kwaga kũgeithania, na arĩa matathecetwo cindano mathiĩ magathecwo cindano, ongorwo ndũrĩ wathecwo na ya kwambĩrĩria kana ya kerĩ. Ona booster nĩ tũrerwo tũmenye harĩa ĩraheanĩrwo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, na nĩguo tũthecwo cindano icio nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra. Mwangaza District nĩ megũkorwo na mahoya kwa Mama Noni thaa 10:30, na torĩa mũrona ũmũthĩ nĩguo our climax ya Women's Guild, na tũrĩ athaka mũno. Nĩguo kanitha itũ tũtirĩ athaka? Na nĩkĩo tũramũria mũtũ support, nĩ mũkoretwo mũkĩona maũndũ marĩa tũthiĩte na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ twarĩ na celebration na tũkĩmũhe nginya keki, na nginyanagia ũmũthĩ no tũramũria mũtũ support na mbeca cianyu, na nĩ mũkũrathimwo, na nĩkĩo thimũ itũ ĩrauga hau tũkinyĩte nĩ Mwathani, na nĩkĩo tũrauga nĩwe Ebeneza. Savana na Upendo nĩ megakorwo na mahoya mao next Sunday. Muthaiga District nĩ megũcemania kĩrathi kĩmwe thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Nayo kanisani nĩ megũcemania kwa Esther Njeri thaa 10. Muthaiga District no megũcemania thutha wa ngurubu cia cemania. Ona Health Board nao no megũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Twĩna kandi tũtũmĩirwo nĩ mũmemba witũ ũmwe, na nĩ ngũmĩthoma ta ũrĩa andĩkĩte. It is in the name of our Lord that we, the family of Mele Wahu from Central District,
give our appreciation for the support you gave us during the trying moments when we lost our dad. May God bless you all. We feel blessed to have such brothers and sisters. Iyo nĩ anyu na nĩ mũcokeirio ngatho. Twĩna marũa ma kuma kwa presbytery na nĩ ngũmathoma ta ũrĩa mandĩkĩtwo. Left is edict for ordination of Reverend James Mwaniki Jeru. Whereas the Presbytery of Nairobi East has been satisfied with the progress of the above-named Reverend James Mwaniki Jeru, Minister of the Gospel, and whereas the said Presbytery of Nairobi East had adjourned Reverend James Mwaniki Jeru to be qualified for the ministry of the Word and Sacrament, the Presbytery has resolved to proceed with his ordination unless something occurs which may dishonorably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object in the life or doctrine of the said Reverend James Mwaniki Jeru, they should convey their objection to the Presbytery, which is to meet at PCA Kayole Parish on 19th June 2022 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the Presbytery shall proceed without delay to ordain the said Reverend James Mwaniki Jeru on 19th June 2022 at 9 a.m. By order of PCA, Nairobi East Presbytery, rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere na nĩmekĩrĩtwo thaĩni nĩ Presbytery Clerk Charles Maina Mwangi. Mau nĩmo manĩrĩra marĩa mekuo, njĩtagwo Margaret Waithĩra wa Nyoike na nĩhonokete. Mwathani amũrathime. Asante Elder Margaret nĩ tondũ wa gũtũmenyithia marĩa me mbere. Rĩu tũgũtonya thĩinĩ wa itĩna rĩa gũtungata Ngai witũ na mĩhothi itũ na iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Jane. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 tũrĩa twathĩtwo nĩ ibuku rĩa Ngai Maraka 3. Koguo yo kwĩharĩrĩirie na we ũhothete gatagatĩ-inĩ ka wiki ĩyo, kindly ũkana nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Tithers of the day. Tũkũrie mũtungatĩri atũhoere. Kanitha ĩtĩkĩrai kũrũgama nĩgetha tũhoe na andũ aya. Kei tũhoe. Mwathani we ũcũthagĩrĩria ngoro cia andũ aku, arĩa we wĩkĩrĩte wendo wa kũhingia maathani maku na kũmarũmĩrĩra. Cũthĩrĩria mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku, o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ aya ithe witũ marũgamĩte ho, nĩgetha ithe witũ moke marute gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mawĩra marĩa marathimĩire namo na kĩa maũndũ marĩa ithe witũ makinyanĩirie. Na tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugaga rĩrĩ nĩ rĩathani rĩa kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ othe, haswa ithuĩ twĩtĩkĩtie, ithe witũ ĩtĩkĩra gwathĩka kwa andũ aya na wĩtĩkĩre ithe witũ nĩgetha aya nĩ makwĩhokete nĩkĩo marĩ haha mbere. Ithe witũ ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko mao, nĩgetha ithe witũ
ukamaheaga umithio na ithe witũ matikanaconoke kana maconorithie rĩtwa rĩaku makĩruta wĩra ũcio, kana nĩ biacara, kana nĩ mawĩra ma kwandĩkwo, kana nĩ maũndũ marĩa mothe ithe witũ ũrathimĩire andũ acio mothe nĩ ũmoĩ, ĩtĩkĩra kũra marathimĩra kuo nĩgetha favor yaku ĩtuĩke ya kuoneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mateithie no mateithĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa mekũhoya na hĩndĩ ĩrĩa megũgwĩta, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ ũrĩa ugĩte nĩ ũrĩ mehagĩrĩria thuthi na memenyi na indo iria ingĩthũkia ithe witũ maũndũ marĩa ũmehokeire, ĩkĩtĩkĩra gwĩka guo ũkĩrũmĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩaku. Na rĩrĩ nĩ ihoya ritũ ta kanitha, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen. Mwathani wakwa ni Ebeneza, ugone kuga ukinyete, tihinya bana uwati wakwa, Mwathani wakwa ukingiletie. Mwathani wakwa ni Ebeneza, ugone kuga ukinyete, tihinya bana uwati wakwa, Mwathani wakwa ukingiletie. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya ũkinyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya ũkinyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Ona na mwane Murona mwane taririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre, ĩta Mwathani nĩ Ebeneza, ĩta Mwathani nĩ Ebeneza. Murona mwane waririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre, ĩta Mwathani nĩ Ebeneza, tondũ Mwathani nĩ Ebeneza. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya ũkinyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya ũkinyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya ũkinyĩte, irĩma nene ndanaica, ona mĩkuru ndanaikũrũka. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya ũkinyĩte, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya ũkinyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Korwo nĩ hinya
hinya wakwa mwene ndigĩkinya ũkinyĩte hĩndĩ Mwathani nĩeneneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Thank you, praise team. Tũrĩ na ciondo igĩrĩ cia brown kia development. Kindly wewe na bahasha ya development urehe forward na mũndũ ũrĩa enda gũcokia ngatho. Thanksgiving basket is ready with Jane Mohio. I will request my sister urogame mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ wa development na wadu wa Thanksgiving moke mwena ũyũ kindly. Development that side, Thanksgiving mwena ũyũ ũngĩ. Andũ a Thanksgiving mũtigaikare thĩ. Ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Tũhoe na aya maracokia ngatho. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene ũthiĩte ũgĩkagĩra andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ wahonirie andũ 10 na ũmwe nĩwe wacokire gũcokia ngatho kuga nĩ wega. Rĩu aya maumĩrĩte Mwathani thutha wa andũ aingĩ arĩa ũtwĩkĩire wega. O nĩ moka kuga nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire, and together with them we want to celebrate of your goodness. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmaririkana, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmeka wega, ona kũmahe kanya ga gũka gĩikaro gĩkĩ na kuga nĩ wega. Nĩ twagũcokeria ngatho twĩ hamwe nao na tũgĩkenera mawĩko maku. Na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. The Lord bless you. Toria twĩrĩtwo na tũramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Women's Guild na nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũrutaga, no nĩ tũkwamba request athuri Amen Fellowship PCMF kindly rogamai. PCMF wewe wa gĩkundi gĩa PCMF no ko ndwĩ na uniform rogama mũjama wothe rĩu atumia na inyuĩ harĩrĩria ihĩ na nĩgetha tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you so much. The Lord bless you. Our men, we bless the Lord for you. Ona gũtũinĩra rwĩmbo rwa kũratha haha ati maithori nĩ makinyĩte mũthia. Nĩ twamũcokeria ngatho nĩ gũtũgemeria igongona, and we shall revisit this when your day comes. The Lord bless you. Ikarai thĩ. Nĩ tũkũria treasurer arehe gathendi kamwe. Gathendi kamwe karutagwo nĩ mũtumia wothe wa guild, wothe wohetwo gĩtambaya kĩa blue na mũrũmĩrĩri wothe. Na gathendi, thank you. Na gathendi kamwe tũkarutaga o mũthenya ciringi ĩmwe. Tene hĩndĩ ĩrĩa irĩ tũmambagĩria guild karĩ kĩng'otore kĩa irima. Rĩu kĩrĩa kĩnini mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ ciringi. Koguo mũtumia arutaga na mũirĩtu wothe wa guild arutaga ciringi o mũthenya, ĩgoka to 365 shillings. Na nĩcio ici na irutagwo nĩgetha itũthiĩre kũrĩa tũtangĩhota gũkinya. Ici nĩcio mbeca iria iroraga ciana cia atungatĩri arĩa mahurũkĩte, igathomithia ciana icio, igateithia famĩlĩ icio na maũndũ marĩa mangĩ region ĩngĩthondeka gwĩka. Na koguo nĩkĩo tũrutaga mbeca ici, na njũĩ nĩ twĩ maruta mangĩ haha tũrutĩte na tũtirĩ tũramahoera na no tũkũhoera, but I will request mchungaji a receive gathendi gaka na nĩgetha akahoere. Kei tũhoe. Nĩ tũgũkũgatha na tũkagũgoca Ngai, tondũ kũrĩa tũtangĩhota gũkinya nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka to support arĩa mekũhota gũkinya.
nĩ tũ ithe witũ indo nĩ irutagwo na gathendi gaka kamwe tũranyitanĩra na thĩ yothe. Ithe witũ kũrĩa gathendi karĩa kanini mũno karutagwo nĩ ũndũ wa gũteithia andũ thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ na ona thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa kũrĩa guothe ũteithio ũngĩbatarania. Cũthĩrĩria indo ici irutĩtwo na wendo, ti tondũ wa gũtonga, no nĩ tondũ ithe witũ wa kuona nĩ ũtũhete na ũgatũkinyanĩria. Ithe witũ reke gũtuĩke guo atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩkagwo, ciana iria cia airĩtu ithomithagio nĩ gathendi gaka kamwe, mĩciĩ ĩrĩa ĩtiragĩrĩrwo nĩ ĩnyitagĩrĩrwo nĩ gathendi gaka kamwe, ithe witũ wĩgocithie, ona ithuĩ ũgĩtũrathima na gĩkundi kĩa Guild ũgĩkĩrathima na rĩothe marutagwo marathima nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Nĩkĩo twamũkĩra thendi ĩno ĩmwe nĩgetha ĩthiĩ ĩkarute wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much. Nĩtwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kwĩrutĩra na kũruta mbeca cia Guild, na nĩtũkũmwĩhoya inyuothe mũtũ support. Nĩ tondũ twĩna mawĩra maingĩ mũno tũraruta ta atumia na airĩtu a Guild, magũtheria, magũthomithia ona maũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Nĩ tũkũ request Elder Karaja kindly oke na nĩgetha atwoere mbeca na tũmũhũrĩre rũhĩ agĩũka tondũ hata kũrega gũkaga rũhĩ. Thank you very much. Kegeithio go nĩ tondũ wa Mwathani. Oguo ndũgakĩnjĩre kwa heri oguo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ araigua hihi. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you. Patron witũ. Nĩ ũndũ wa mweke ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno East Africa yothe. Atumia aitũ magemete ũguo mũramona. Ũguo mũramona nĩguo mahana. Na nĩ ngũria na gĩtĩo kĩnene. Atumia aitũ rũgamai. Rũgamai nĩ tũmwendete. Rĩu tiga nĩ atumia mchungaji rĩ, chairman. Tiga nĩ atumia aya rĩ. Tũngĩrĩ kũ hihi rĩu ma. Ta rorai ũrĩa marathaka. Rorai ũrĩa marathaka. Andũ arĩa maikarĩte thĩ na gĩtĩo kĩnene acia tũhũrĩre atumia marũgamĩte nĩguo marathaka. Rũhĩ rwega. Ngai witũ amũrathime na mweke na thimu itũ mũtigaikare thĩ. Na thimu itũ ĩkauga wega. Hau tũkinyĩte. Hau tũkinyĩte. Mũreciria nĩ hinya witũ. Mũreciria nĩ hinya waku. Hau tũkinyĩte. Na nĩkĩo PCMF matũinĩra wega. Mwathani. Nero atia. Mutine girodi. Mutine eni. Chorus. Jefa norauga. Yaku. One. Waku. Mũrũgamĩte ũguo angĩkorwo hena mũndũ wanakwarĩria ũru na akauga nĩ tũkuona. Nĩ wĩna hinya wa kũmwĩra ona ũngiuga atĩa hinya wakwa na ũhoti wakwa nĩ Ngai wakwa. Hau tũkinyĩte nĩ Mwathani. Mũndũ anagithia andũ thayũ na andũ makagithia andũ makahuhũra andũ. No hinya witũ ndũngiuma kũndũ kũngĩ. Hinya witũ no umire kwĩ Mwathani. Hau tũkinyĩte Mwathani nĩwe Ebeneza. Tiga nĩ Mwathani kũngĩhana atĩa. Ngonagia chairman rũcinĩ na athuri mũrũgamĩte ũguo ngũmonagia igoti rĩakwa rĩa PCMF na nĩkĩo ndaruta. Okorwo nĩ ndekĩra haha bwana wa cira mũngĩamaka mũno. Ndakwĩra tondũ nĩ inene ũru biũ nĩ tondũ hĩndĩ ya corona na hĩndĩ ĩno maũndũ ũguo. No hau tũkinyĩte no. Thank you. Na ndacoka ndaririkana igoti rĩu no kũrathimwo ndarathimirwo nĩ mũndũ na rĩo nĩ tondũ wa gĩkeno. Tũhũrĩre Mwathani tũrũhĩ.
Muri afata, muri afata, muri afata. Mundu angekamuruma inyue mutiri akorumo. Muri arathime ni mwathani ugai. Ameni. Ikarai na Ngai twa murathime. Riu ni tukuhoya members aitu na gikeno kinene muno no tangikena. By the way, athuri aria mena atumia wa Women's Guild mekirite nguo na ni Women's Guild. Athuri aria meho meguku marugame. Athuri aria mena atumia ao ni Women's Guild na meguku marugame. Good. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Budi. Ni murata wakwa Budi. Budi wa sinyora ego no go hope sinyora tiwo wekaga waku. Atumia girodi ne to hore ya athuri arohi. Ukai na mutiga ikarethi. Ukai na mutiga ikarethi. Ukai na mutiga ikarethi. Muri afata muno, muri afata muno. Ndikumana togaithie mundu, ukai, tokaire mwire. Ukai ire mwire, ni twambiriria hindi ya kuhe atumia itu Women's Guild besha, ni twambiriria na twambiriria na atumia na gitio kinene. Ukai, ukai muri afata. Kanitha uyu muri afata muno. Tamaka. Ta ukai, ukai, tokai. Ona haica iha iguru, haica iha hoguo. Mama, athuri aya muri afata. Tungitungata atia patron. Athuri aitu okorwo ni mahuhorago mangehuhoro ni mekota gutungata kanitha mutiarie ni mekota gutungata ni muthuri uriko haha hihio huhorago atwire tha ici niguo tuhoera mutumia wake tumuhoera tumwire aturie maru haha tumuhoere athuri ane mahore ruhi muri afata muri afata muri afata muri afata muri afata muri afata Korasio wa maura korasio ananywe mugaga dina bere Onawe ugaga iguru niria gukireire Jehova roigale ugetige kumaka Niamukiriro giaku nigikinyu iguru Kunyamarika gwaku gukamukinyira Onawe oturaga hau karia-ini Wetereire muraika okia unjuge mai Thikiriria uigwe uge wa Jehova Riu oya kibari giaku witware tuine Onawe ugaga hau Jehova roigare ugetige kumaka Jabi niki nawe Tonya imihuko yanyu mutohe mbeca cia atumia a Women's Guild Tonya imihuko Sokai mwena uyu Sokai mwena uyu riu Sokai mwena uyu Sokai mwena uyu Nijui Amwe tori ageni Ukai Toheido Babaruse Toheido Na neido jaga Yes Nago hope Signora Eko Nago no eko gora hana ya kumira Ukai Kuja baba Giri moja Mungu akubariki sana Watumia Women's Guild tutikehore rohi Baba Tony Giri emwe Paulo matano
Royo omuru ni aukuire na njira iria Ngai amuteithirie and no tuthiite wega na I want to thank Ms. Kamande ni undu wa kwirutira kuu na riu no tunde kumunyitana nake karugendo kau gatikorwo kahuthu ga kuma form 1 form 2 form 3 guthii na mbere tigatikorwo karugendo kahuthu na ni twanyitite uhoro ucio kuri andu maukuite na njira imwe na njira iria ingi na riu by yesterday ni turaririe na ruguru akoragwo kanitha wa Kayole na ri murigo munene muno akuire kuma ri anyitire uhoro ucio ni ngwenda tu ndimuhe kameme gaka nigetha tutaririe mwira tureherwo kiondo we nawe wi hau kiria kinini we nakio itikira tuguka urehe either ni ciringi 20 ni ciringi 100 tuonganiriria ni kuhota guteithia handu ha mwana ucio either transport kana kanyamu kange gatigarite gagutwa mwana ucio thukuru. The prayer is mwana ucio aroke cukuru Monday. Ruguru Mwathani agocwo njitagwo Ruguru wa Kimani na Kristo ni mwathani na muhonokia ngoro yakwa. Gacokia ngatho ni kukaribishwo thiini wa gikaro giki tukoretwo tukiaria na elder kuma ira turaririe ira na rĩrĩa ndanyitire report ya mwana ucio it's like 2 weeks ago ni gathafari tuthiete na mwana ucio na ni tuhotete guthii handu na tukandikirwo cheki ya 45,000 tugathie cukuru before cheki yandikwo ni twathire cukuru tondu nafasi ni ciatuikire occupied no through guoko kwa Ngai twathie cukuru magwire ni mekufix mwana ari na 361 marks na agika kigeranio ari na stress kwoguo ucio werutira guthomithia mwana ucio I can assure you ucio mwana ni mwana gugukenia na Ngai ni egukurathima no na inywe kanitha wa Sociani riria riothe mugakorwo hatikaine iguru rikunyitirira mwana ucio mungigetana na iguru Ngai akamutumanira ni ngoretwo na kiriro muno thiini wa ngoro yakwa iguru ri mwana ucio to ni mwana wa muiretu na ni muwe Kayole uria gukoragwo kuhana ndikwenda kwaria muno no njokie ngatho na ni tukunyitanira haria nguhota no cio wauga ni ekumuthomithia na inywe haria Ngai ekumuhutia na ekumuhotithia muteithie itu mundu ri uteithagia muthini ni Ngai agwatagia muro Ngai amurathime na mwike wega thomaga PCA Kayole na ndi nyina wa twana tutatu na Ngai ni mwega Ngai amurathime na mwike wega cheki ni kuheana kuri athuri after service. God bless you. Tumuhore makofi mega. Thank you muno. Sheki is there ready yandikitwo ritwa ria cukuru 45,000 and we are going to present it to the committee or the people who are really dealing with that. Now members ukiratu na iguru kiria wina kio tu nijue dunaruta fiyo we nina fiyo kiria wina kio ukatutugurira mwana oyo na the basic needs iria airetu mangibatara thiini wa guthii na cukuru kana kaundu kangi karia gukorwo gatigarite anything that you have anything abiriria tuthie muhuko-ini waku uke tu na nitugutwika akurathimwa. Thank you very much Wagithinji ni kwajiriria uhoro ucio ukai tu just wake up ukira tu o kiria Ngai aguguteithia nakio uke nigetha tuteithie mwana ucio na it will be a blessing to you, it will be a great blessing to you. Ona erere ogatuika kubatara Ngai no akaririkana muthenya wa umuthi uwerutire na ukiheane without any reservation. May God bless you all of you. Murathimwo ni Ngai ni undu wa kwirutira kuu kunene uguo. Mbarikiwe ni sana. Be blessed. Asanteni sana. Mbarikiwe. Mwana ni eguthoma na tirimwe twambiriria guteithia na twanona Ngai agiturathima twikite giko giatha twanona Ngai arugamite na ithui. So may God bless you so much. We wokira na we watamburukia guoko Ngai akurathime muno. Twika wa kurathimwo ni Ngai. Mbarikiwe sana.
mundu wothe ona uria ureciri na riciria undu wa guteithia. Thank you so much. Thank you very much. Muiritu kairitu kugeha, and the mother, please come. Chia. Okay. Chia. Ukayo haha. Rĩngĩ no ũkorwo members mũtiramenya arĩa tũrateithia. We are doing something na tũtiramenya arĩa tũrateithia. Ũyũ nĩwe nyina wa mũirĩtu ũyũ, and this is the girl ũrĩa tũracangĩra mbeca cia gũthiĩ cukuru, and that is the mother. And ceki nĩ twareherwo haha, na ceki ĩno yumĩte Thika Broadway Bakeries, and it is written here, na nĩ ho ndĩrenda chairman ahote gũtũthomera na nigetha tumenye ni mbeca cigana iria ci thĩinĩ wa ceki ĩno. Chair. Thank you, Rajaguna. Ceki yandĩkĩirwo cukuru wa Morogoro Girls High School kũrĩa mwana ũyũ etirwo, na nĩ ceki ya ciringi ngiri 42 na 890. Koguo mwana ũyũ nĩ agũthoma kuma form 1 nginya form 4. Harĩ wa kamande arĩ tũkahinyĩrio wa kamande kĩrĩa yonaga every term nĩ kĩrĩũkaga. Ona ithuĩ tondũ mwana ũyũ nĩ wa gũkũ, nĩ wa kanitha witũ, twathomithagia ciana igĩrĩ ta RCC, inyuĩ mũtimenyaga nĩ mwe twathomithagia ciana. Kũrĩ ciana twathomithagia cia kanitha ũyũ, ciana cia teens ikĩremererwo tũgĩcioya, rĩu nĩ marĩkirie form 4. Koguo ithenya rĩrĩa tũrarutaga mbeca cia gũthomithia wa kamande na members aitũ guoka resort cioka icio wa kamande ugire C+ and above, tondũ tũgũkĩra gũthomithia mwana ũgwĩka wega na with 361 marks cukuru ya Kanjũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩgĩaga nginya A na B and above. 361 gwa Kanjũ, ũcio nĩ mũndũ wa B mwambato. Koguo nĩ tũkũhopu Ngai na gwĩka maũndũ mega, na otoria wa mũndũ kĩugire kĩroko nginya agũthoma athiĩ nginya university nginya harĩa akenda gũkinyia, nĩ tondũ Ngai ena hinya. Ithuĩ twĩho, Ngai atũhete tũhote gũteithia arĩa matarĩ na hinya. Koguo ithuĩ twĩna hinya tũnyitĩrĩre aya. Tomorrow is brighter than today. We trust God that she is going to perform well. Kana kau no kũhoera mũtungaji nĩ agũka nigetha ririkane andũ arĩa merutĩra indo ici ciahothwo nĩ ikũhoerwo, na ceki ĩno kũrĩa auma, na tũkahothe moko-inĩ ma Ngai. Rĩmwe andũ manahothwo moko-inĩ manahotherwo makagwa moko-inĩ ma thũ. Tũrenda agwe moko-inĩ ma Ngai nigetha agoka haha rĩu ũguo kana kau kahana kanyihĩte ũguo kanyihĩte, gagoka haha karĩkĩtie university. Harĩ mũndũ erutĩra gaetwo cukuru rũciũ mande, agekĩra ngari yake maguta, indo ciako ciĩkĩrwo ngari-inĩ, mwana ũtararĩ kĩndũ agathiĩ ngari ĩpa
gutwara Faith cukuru no nĩ ngũgoca Ngai tondũ akoretwo mwega na akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩkĩo nĩtwacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ndatũtigĩte na nĩngũmũcokeria ngatho makĩria nĩ ũndũ wa kanitha gũtũhe kanya gaka ga kũrũgama mbere ona inyuĩ gwĩtĩkĩra gũtũteithia Ngai amũrathime na amũtũrie na Faith nĩ agũthoma. Kanitha rugamai tuhoe. Tageuka pande hii. Naishi. Shika. Tuombe. Mungu Baba, tuko mbele yako. Maana wewe ni mkuu wakati wote. Na mambo yote ambayo yanatendeka katika dunia hii wayajua. Nitwagaga gukorwo tukimenya rucio rwitu. No rucio rwitu ni rwewe. Ithuĩ no tũgiĩke no nĩwe kiugo gĩaku ũtwĩraga tũtigatangĩke. Ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ithe witũ mangĩkorwo maritũ kũrĩ ithuĩ. Tondũ ona nyoni ona angĩkorwo itihandaga na itigethaga nĩ irĩaga na ikahũna no gacithakaria. Nĩ wonete kwagĩrĩire ithe witũ ihinda rĩrĩ. Mũirĩtu ũyũ ithe witũ ona ũtuĩki rũcio rwake rũronekete rwĩ nduma. Kĩroko nĩ gũkoragwo kũrĩ kwega tondũ wewe Ngai ũtũragia irĩkanĩro ciaku na andũ aku. Na nĩ ũndũ tu wa kwĩhitha thĩinĩ wa nyũmba yaku niho tũrarĩkanĩra na tũkaagiri na Daudi atĩ nĩ kaba kũgwa moko-inĩ maku tondũ we nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ tuonete tha ciaku igĩkinyanĩra na nĩ tuonete guoko gwaku gũkĩruta wĩra atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ egũthiĩ na thome na arĩkie ti tondũ wa maũndũ maingĩ no nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wĩkaga maũndũ kũrĩa ithuĩ tũtangĩona. We ũturaga njĩra kũrĩa tũtangĩhota gũtura njĩra rĩ. We wonaga kũrĩa mbere ũkona marima na ũgathiĩ kũmathika rĩ. We ũigananagia irĩma nĩgetha andũ aku makene rĩ. Ĩtĩkĩra kũigananĩria mũirĩtu ũyũ nĩgetha gĩthomo gĩake na ona gĩa bamĩrĩ yake na maũndũ make thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ agatũra arora thutha akaigaga tiga Ngai warĩ mwena wakwa ingĩarĩ wa kũhoteka. Nĩ tũgũkũgoca na tũkwambararie ona tũkĩrathimithia indo ici anyitĩte na moko. We nĩwe ugaga indo imwe nĩ ciahandirwo rũng'ũrĩ-inĩ iria ingĩ ikĩhandwo mahiga-inĩ no kũrĩ ciagũire tĩri-inĩ mũnoru igĩciara maita 100 kwa 100. Ici nĩcio tũraciathĩrĩria ithiĩ kũu ciaciarire maita 100 kwa 100 nĩgetha ithe witũ iciare maita 100 kwa 100 nĩgetha ithe witũ gĩthomo kĩa mũirĩtu ũyũ gĩtikanarũgame to gĩake tu kĩa generation yake. Ithe witũ gĩtũre kĩgarũrũkĩtwo na kĩgarũrũkĩte tondũ we nĩ wocenjagĩria andũ mũtũrĩre. Ithe witũ mũcenjerie no meke wega ona maitũ wa wage struggle. We thank you tondũ no ũkũmũrathima tondũ nĩ wa rũrĩrĩ rwa Juda nĩ rwa rũrĩrĩ rwa Ibrahimu arĩa waigire tũngĩkamarathima onawe nĩ ũgatũrathima. Gĩke guo tondũ wĩ Ngai na nĩkĩo tũrathĩrĩria ona athiĩ cukuru kũu reke atũre mũrathime. Let her have a difference in the whole community tondũ we wĩ Ngai. Twakũgoca na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you and God bless you. Amen. Reke itugoce Ngai witũ na rũhĩ rwega nĩ tondũ wa hau atukinyia. Ngai ũcio mwanjĩrĩria wa wĩra ũrĩa mwega nĩ okaga na akaũrĩkĩrĩria. Gũcokera ciugo ciana iria irathiĩ form 1 thĩinĩ wa district itũ njiguaga ikĩrwo nĩ Elder Grace atĩ hũthĩre Faith tondũ nĩwe ũgũthiĩ thukuru Morogoro. Faith wa Mbui twamũtũma athiĩ atuĩke ambassador mwega wa Teens Association thĩinĩ wa Morogoro Secondary School na nĩ twamũtũma athiĩ atuĩke ambassador mwega wa kanitha wa Association Morogoro Girls School. Ngai akũrathime nyina wa Mbui nĩ tondũ wa gũkũhe thayũ gĩthomo-inĩ kĩa wa Mbui. Nĩ tũkũigua mathomo maitũ tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere rĩkiuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa mbere 7:1 nginya 12 tũgĩthomerwo nĩ Rhoda Mũcangi na ithomo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 124 tũgĩthomerwo nĩ Esther Jerry. Mwathani agocwo toguo mwaigua ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa mbere
mũgwanja kũruti 1 nginya 12 na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Roda Wahĩto na ndĩ mũhonoku Kristo akanyenda na niĩ ngauga kũmũtũrĩra na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Nao andũ a Kiriathu Jearimu magĩthiĩ makĩgĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova makĩrĩtwara mũciĩ kwa Abinadamu ithũngũri-inĩ. Nao makĩamũra Elizaru mũrũwe makĩmũtheria atuĩke mũikaria wa ithandũkũ rĩa Jehova. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaikarire Kiriathu kuma mũthenya ũcio rĩagigarĩirwo kuo rĩarĩ iraya rĩarĩ mĩaka 20. Nao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli makĩrirĩria gũcokerera Jehova. Nake Samueli akĩaria na andũ acio othe a nyũmba ya Isiraeli. Nake Samueli akĩaria na andũ acio othe a Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũcokerera Jehova na ngoro yanyu yothe, eheriai ngai cianyu cia kũngĩ ona macitarohu, mũharĩrie ngoro cianyu cierekere Jehova, mũmũtungatĩre we wiki na nĩekũmũhonokia, amũrute moko-inĩ ma Afilisti. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩeheria Mabali na Mashitarothu igĩtungatĩra Jehova wiki. Ningĩ Samueli akiuga atĩrĩ, cokanĩrĩriai Aisiraeli othe mathiĩ Mizipa na nĩngũmahoera kwĩ Jehova. Nao makĩũngana kũu Mizipa magĩtaha maĩ makĩmaita mbere ya Jehova. Magĩkĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio. Ningĩ makiugĩra kũu atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie Jehova. Na rĩrĩ, Samueli aciragĩra ciana cia Isiraeli arĩ kũu Mizipa. Nao Afilisti maigua atĩ ciana cia Isiraeli nĩciũnganĩte kũu Mizipa, anene a Afilisti makĩambata nĩguo makahũrane na Isiraeli. Nacio ciana cia Isiraeli ciaigua ũguo igĩtigĩra Afilisti. Ciana icio cia Isiraeli igĩkĩra Samueli atĩrĩrĩ, menya ũtige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atũhonokie atũrute moko-inĩ ma Afilisti. Nake Samueli agĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ agĩkaruta gatuĩke ihaki rĩa gũcinĩrwo Jehova, karĩ kagima oro ũguo. Ningĩ Samueli agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro. Na rĩrĩa Samueli arutaga ihaki rĩu rĩa njino-rĩ, Afilisti magĩthengerera hakuhĩ nĩguo mahũrane na Aisiraeli. No Jehova akĩrũmĩrĩria Afilisti mũrurumo mũnene mũno mũthenya ũcio, akĩmanyarithĩria mũno, nao makĩhũrwo magĩtorio mũno nĩ Aisiraeli. Nao andũ a Isiraeli makiuma Mizipa makĩrũmĩrĩra Afilisti na ihenya makĩmahũra, makĩmakinyia mũhuro wa Bethikari. Hĩndĩ ĩyo 12 na nĩyo ya mũthia. Hĩndĩ ĩyo Samueli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizipa na Sheni, akĩrĩtua Ebenezeri, akiuga atĩrĩ, ona gwata rĩu Jehova no atũteithĩtie. Ũcio nĩguo mũthia wa ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa kerĩ no rĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ tũkũrĩona Thaburi 124 kwanjia hau 1 tũrĩkie yothe. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Esther Njeri, na Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa.
namba cia magũrũ-inĩ ya mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnyitaine nĩ 744. Mũngĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Tigarĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩ, Aisiraeli ta nĩ makiuge ũguo. Tigarĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩ, rĩrĩa andũ maratũthiũrũrũkĩirie rĩ, nĩ mangĩratũmeririe tũrĩ o muoyo. Hĩndĩ ĩyo marakara mao maratwakanĩire ta mwaki, nĩ kũhumbwo tũrakĩhumbirwo nĩ maria. Mĩoyo itũ ĩngĩragararirwo nĩ mũiyũro. Maria macio megũgũmi nĩ mangĩratwagararire o igũrũ rĩa mĩoyo itũ. Jehova arogathwo nĩ ũndũ ndanatũrekereria tũtuĩke a gũtambuurwo nĩ magego mao. Muoyo witũ ũrĩ kũhonoka ta nyoni ĩhonokete mũtego-inĩ wa arĩa maitegaga. Mũtego watuĩka ithuĩ twakĩhonoka. Gũteithio gwitũ kumaga harĩ rĩĩtwa rĩa Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Mwathani arathime mathoma make merĩ, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rigocagwo. Amen. Nĩ tũkwarahũka nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo rwĩtagwo he maguta njakanage. Haleluya. Nigetha tuigue kiugo gĩaku thĩinĩ wa ndagĩka ici tũgũkorwo tũgĩgĩthikĩrĩria ĩtĩkĩra kũhingũra matũ maitũ ma ngoro nigetha tũkũigue tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature, especially now and today. Tuhetwo kanya kangĩ gagũka njĩtagwo Kariũki wa Ndũng'ũ na ndutaga wĩra na kanitha wa PCA kũrĩa head office. Rita rĩa mũico rĩrĩa ndokĩte gũkũ, ndokĩte mweri 31 January 2021. Can remember that Sunday, hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa indo iria Ngai ombĩte. Na tukiuga Ngai nĩ ombire indo 12, akĩũmba ihiga na nĩ rĩũmũ, gĩcoka akĩũmba kĩndũ gĩetagwo cuma ĩthegethaga ihiga. Arafu tukiuga ũhoro wa Ngai akĩũmba mwaki ũtherũkagia cuma ĩthegethaga ihiga arĩrĩo nĩ rĩũmũ. Tũgĩcoka tukiuga Ngai akĩũmba kĩndũ kĩngĩ gĩa kana gĩtagwo maĩ marĩa mekaga atĩa, mahoragia mwaki ũrĩa ũtherũkagia cuma ĩrĩa ĩthegethaga ihiga rĩrĩa yugaga nĩ rĩũmũ. Na you can continue the 12 of them. Rĩrĩ nĩ rita rĩngĩ ndĩroka nĩgetha twarie kiugo kĩngĩ kĩrĩa tuhetwo nĩ Women's Guild. Ndikwenda gũ promise atĩ in the next 10 minutes nĩngũkorwo ndĩkĩtie torĩa elder ekugĩte, twaga gũkorwo tũkĩrĩkia thaa 1:30, no nĩngũgeria gũ-summarize maũndũ marĩa mothe tondũ ĩno nĩ theme tũthiĩte na mbere. Na ngwenda kwambĩrĩria na kaũndũ kandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo First Esdra, angĩkorwo nĩ ũrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa combined gĩkoragwo na mabuku marĩa metagwo Deuterocanonical.
chapter emwe, first Esdra, chapter number 4. Chapter number 4 ni yaritie rugano ruria gwenda kwambiriria naruo. Na Esdra itukuri uria ndikirwo ni andu matiganite, no part yo ndirenda kwaria uhoro wayo yandikirwo ni mundu wetagwo Zerubbabel uria wandikitwo thiini wa ibuku ria Ezra chapter number 1. Na akiaria ni hindi hari discussion andu atatu magithie mbere ya muthamaki wetagwo Darius. Na hindi ria mathire mbere ya muthamaki wetagwo Darius, mathire the three people makigeria go content kindu kiria kia hinya muno, the strongest thing in the world. Na magitwo handu kamucemanio nigetha maheane what's the strongest thing in the world. Mwanake uria wathire mbere kuga the strongest thing in the world, akiuga the strongest thing in the world is wine. Na agithia kirugama thiini wa mbere ya muthamaki na andu aria magititwo, akiuga ni ma kindu gigwitwo njohi ne kia hinya. Kindu gigwitwo njohi kiigananagia muthini na gitonga. Kindu gigwitwo njohi gitumaga mundu aine mburi atari. Kindu gigwitwo njohi gitumaga mundu athie gwake akorie mugaga ndeu, na ni mutumia uria ahikirie na ni ciana iria aturite nacio. Kindu gigwitwo njohi gitumaga mundu ariganirwo ni mathire barie namo, akanyua no rucine gwakea mathire agakora matire mareka atia marehera mari oho. Agikiheana uhoro wa njohi ati on mundu ogwitwo kindu gigwitwo njohi mundu ahuthira njohi ona thie mbere ya muthamaki disregardagi muthamaki ucio, ona agikora kundu kwina andu mena hinya kumukira disregardagi andu acio tondu kuriwe ni undu wa njohi indo ciothe ikoragwo cie kindu kimwe. Amen. Kiuga nima nie ne ndona kindu kiria kiri hinya muno thiini wa muhuro wario ni kindu gitagwo ki njohi. Nake mwanake wake ri hindi ria ucio akirire akirugama akiuga no nie ne njui njohi ni ri hinya, no kindu kiria kiri hinya thiini wa thi ti njohi. Kindu kiria kiri hinya thiini wa thi ni muthamaki kiugo giake ni watho. Agiuga uragwo ni woragwo, agiuga murime ni mwarima, agiuga mutharurie ni mwatharuria, agiuga aoe arume amatware mathie makarwe ni mathiaga kurwa toria muthamaki wa kuria Russia erite arume mathie makarwe makimenyaga ni gukua meguthie gwika atia gukua na matingikararia u muthamaki. Na thiini wa bara na maundu maria mothe muthamaki eka andu acio marwa gutigatuika nio maruire gutigatuika nio macindire gugatuika ni muthamaki wekiri atia ari gwake mucii. Na mwanake ucio hindi iria arikirie kwaria ni ahenire maundu maingi, no uthie withomere the book of first Esdra chapter number 4. No uthie withomere, you can google it in the internet. Akirikia akiuga nima na ndu makirugama makiuga yes it is true kindu kiria kiri hinya muno ni muthamaki. Mwanake wa gatatu wetagwo Zerubbabel akirugama akiuga nima kweli njohi ni ri hinya na muthamaki nima ni ari hinya na kiugo giake ni watho. No riri kindu kiria kiri hinya ri thiini wao ri ti acio. Kindu kiria kiri hinya muno thiini wa thi ni mutumia nikio kindu kiria kiri hinya muno. Akiuria atiriri no waciarire muthamaki ucio, magicokia no ni mutumia. Akiuria atiriri aria marugaga njohi na aria mahandaga thamo iria ithiaga kuruga njohi no amaciarire. Mutumia ucio ni wanyitire athamaki acio akimongithia na nyondo ciake na magikora na makinya haria makinyire, mathiaga kuria guothe mathiaga magacoka. Gutire mundurume ungitura thiini wa thini ndiraiga ni uri handikitwo, gutire mundurume ungitura thiini wa thi atari na ki na mutumia. Arumeri mathiaga kuruta wira niki nigetha mathie mathukuma ciothe magacokeria ki atumia aria mekite atia mendete. Na mwanake ucio akiuria atiriri tarora Apem muiritu uria kana muhiki uria wari wa muthamaki etagwo Apem, akiuga nie ni nyonete Apem athiaga haria gitiini kia muthamaki agaikarira haha kando akaruta muthamaki ngofia ya uthamaki akeharukia muthamaki akamurora uguo agegete na hatiri undu agika tondu ni mutumia uria kiriatia endete agithia kiheanaga andu othe magiukira makiuga surely kindu kiria ke hinya muno niki
nikio twiha. Hello. Nikio twiha. Nikio tukire, nikio twaruta indo, na nikio nacia mandiara twirate. Ni tuguikara nginya thaa kenda ni undu wa kirikaniro ni gitari. Kendi kwaria cia atumia muno, no ni kwenda kwaria oro wa atumia ri. Nikio twiragwo atiriri, hindi iria gwakinyirira, the people who rule the world, na andu aria matongoragia thi, na andu aria macenjagia maundu, kuria guothe makoragwo mekireirwo atumia. If you read that chapter number 5, ithigathie ikadeliberate, nekaiga atiriri, hindi iria mutumia ahuthira hinya wake uria kwagiriire, bururi wothe ni guthiothiaga naki na mbere. Na hindi iria mutumia ahuthira hinya wake uria gutagiriire, bururi ni guthira wekaga atia? Uthiraga. Na koguo akiconclude akiuga atiriri, we are ruled and taken over and colonized by women. Let me come to the theme. Nega nikugeria kuhiuhia na nigwaria maundu na njira nguhi, but I'll talk in as much as I can. Kirikaniro gigatwira uhoro wa igogona turoka gwika. Na igogona riria tureka haha ni igogona riarehwo ni maundu maingi. Na tukerwa atiriri, ithanduku ria maathani ni rioyo. If you read in the book of 1 Samuel chapter number 5, ikaiga ithanduku ria maathani ni rioyo. Na hindi iria riatwikire ni rioyo ri, gukigia na mutumia waciarire kana. Kana kauri gagitwo Ichapod. In the book of 1 Samuel chapter number 4 and verse number 21. Ichapod yekiuga atiriri, the glory of God is gone. Amen. Glory ya Ngai ni ekatia ni athie. Hindi iria glory ya Ngai yatwikire ni athie, kirikaniro gikaiga afterwards glory ya Ngai yehera, ithanduku ria maathani rioywo ni andu megwitwo Afilisti niri mathire na rigitwika niri aikara kwao. Chapter number irumireire ikaiga atiriri, hindi iria ithanduku ria maathani riakinyire kou kuri andu acio rikiambiriria kumarehera mirimu yari muru. Na hindi iria yamareheire mirimu yari muru, you can read that in chapter number 5. Kuria yathire ithanduku rikamarehera kuria guothe riakinya. Na thamaki atano akundu gwitwo Philistine makiuga ithanduku riu ricokio. Samuel agitwira thiini wa chapter number 6 ithanduku ria maathani rigicokio. Hindi iria riacokirio rigiikara kwa mundu gwitwo Abinadamu miaka 20. Riaikarire miaka 20 tondu andu aria mari kuo matiendete kana matiaikarite toria Ngai endaga. No riri ririkana he mutumia thiini wa chapter number 5 waciarire mwana na akimwita Ishafodi, kuga wega wa Ngai nduri hamwe naki na andu. Point number 1, understand, andu no mature no wega wa Ngai ukorwo tari thiini iki wow. Andu no mature miturire miingi hatari wega wa Ngai, ni uguturai na ni ukuoneka to guturai na ni ukuoneka ni uguthie na mbere, no riri ndugiaga na opportunity ya gukinyanira thiini wa muturire uria uratura. Na koguo ri hindi iria mathire na magiikara na ithanduku riri ria maathani rigithie rikiigwo mucii kwa mundu miaka 20, andu magithie na mbere gukolonizwo. Israeli rigithie na mbere kuhinyiririo ni undu wa maundu maria mekaga, tondu andu a Israeli mendete ngai nyingi. Ni mahoete Ashera, ni mahoete ngai cia Bali, ni mahoete ngai cia Asdod, na icio ciothe ri mageragia kuona niki kingimateithia. Now thiini wa muhuro wa riua andu ni mathiaga gwetha maundu maingi muno. Ukithikiriria andu aria mathiaga kuria gwikirwo ciama na moriru na gwikirwo miracles, oiguaga makiuga atiriri, nie ri thiete kuna gathie kuna gathie mathibitari
ngathiĩ kũrĩa ganga ngathiĩ kũrĩa kũngĩ no rĩu rĩ nĩ njagĩte ndaiga njũke kanitha-inĩ nĩgetha njĩke atĩa hoerwo. Amen. In life andũ matĩkagia Ngai as the lender of the last resort. Matiambagĩrĩria na Ngai, andũ monaga wega kũrĩkĩrĩria na kĩ na Ngai. It is more risky kũrĩkĩrĩria na Ngai ũtarĩ nake hĩndĩ ĩrĩa wekaga atĩa wambagĩrĩria. Amen. And that is the point haha tũrerwo. Aisiraeli rĩ marerwo atĩrĩrĩ wega wa Ngai nĩ weherire kwanyu na rĩu mũrenda wega wa Ngai ũcoke kwanyu. Ngai rĩ nĩ arĩ mawatho, nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo terms and conditions. Amen. Kwa Ngai nĩ kũrĩ terms and conditions. Na koguo rĩ terms and condition ĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya na gwenda gũkũ-introduce ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Chronicles. I think 2 Chronicles chapter number 15 verse number 2. Yandĩkĩirwo mũthamaki wetagwo Asa. Akĩrwo Asa, God is with you when you are with him. Ngai arĩ hamwe nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ hamwe nake nake. Wamũtiga nĩ arĩgũtigaga. Wakorwo nake nĩ ũrĩkoragwo hamwe nake nake. Na mwanake ũmwe rĩ akĩenda gwĩka atĩ kũgeria kana ũguo nĩguo. Are we together? Mwanake ũmwe akĩenda kũgeria kana ũguo tiguo. Kĩrĩkanĩro gĩkandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Chronicles chapter number 24 kamũhari ga 20 gakandĩka mwanake wetagwo Josiah no Joash. Na Joash rĩ agĩkinya handũ hĩndĩ ĩrĩa akinyire handũ nĩekaga maũndũ mega mũno hĩndĩ ĩrĩa atongoragio nĩ mũthuri wetagwo Jehoiada. No rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wa mũtaraga akua rĩ agĩka maũndũ kũringana na ũrĩa egwĩka atĩa ekwenda. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gĩa gĩthũngũ chapter number 24 verse number 20. Ekaiga, then the Spirit of God clothed Zechariah the son of Jehoiada the priest and stood above the people and said to them, thus says God, why do you break the commandment of the Lord so that you cannot prosper? Because you have forsaken the Lord, he has forsaken you. Amen. Tondũ nĩ ũtiganĩirie Ngai nake nĩ agwĩkĩte atĩa nĩ agũtiganĩirie. Remember nĩ erĩtwo watho ũmwe wa Ngai nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna Ngai nake nĩ akoragwo hamwe nake nawe. No wamũtiga nĩ agũtigaga. Mũndũ gwĩtwo Joash hĩndĩ ĩrĩa ageririe akĩrwo atĩrĩrĩ ũraga gũ prosper na ndũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ ũtiganĩirie Ngai nake ageka atĩa agagũtiganĩria. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra andũ nĩ matiganagĩria Ngai no mageterera Ngai amarũmĩrĩre. Andũ nĩ matiganagĩria Ngai na mageciria God does not count. Ngai rĩ akoragwo o agwetereire o harĩa mũrango-inĩ nĩgetha arore kana nĩ ũkũhingũra mũrango atonye wa fulfill kĩndũ gĩgwĩtwo terms and conditions. Amen. Na koguo rĩ Aisiraeli rĩ hĩndĩ ĩrĩa mendire gũcokerera Ngai makĩrwo atĩrĩrĩ no nginya mwambĩrĩrie kuona Ngai na njĩra ĩngĩ mũhingie maathani make. You know, another day mũirĩtu ũngĩ ekũhika handũ na ahoguo na hĩndĩ ĩrĩa ahikire agĩciria you know gwake andũ matikĩhingũraga dirisha mũno. Akiona mũtumia warĩ mũkũrũ mũniarangu kidogo na mũtumia ũcio nĩ ahũraga nguo ndiũ kana ciarĩ ciake kana ciarĩ cia mũthuri no ciarĩ cia white ndiũ kana arĩ wa Salvation Army. Na hĩndĩ ĩrĩa aroraga akona gwake rĩ akĩrora gwake rĩ akona mũtumia ũrĩa ndoĩ nginya kũhũra nguo wega tondũ nguo ironekana ciĩ ngacu tondũ acirorera dirisha-inĩ rĩ akona nguo iria
nĩ cia white ititherete ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ ihanire tarĩ cia cream. Na agĩciria atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa tondũ nĩ mũkũrũ rĩ, nĩkĩ araremwo nĩ kũhũra kĩ nguo ũrĩa gwĩkĩte atĩa kwagĩrĩire. Na agĩthiĩ mũthenya ũmwe akĩgũra njiki nĩgetha oke arehere mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩgetha amuonie ũrĩa hũthĩragwo nĩgetha nguo ituĩke nĩ igũthera wega. No hĩndĩ ĩyo rĩ mũthenya ũcio rĩ ndiũĩ nĩkĩ eciririe eke general cleaning. Eka general cleaning na agĩthambia nginya icicio cia gwake. Rũciũ rũcinĩ mũtumia ũrĩa akĩanĩka nguo o harĩa ekaga atĩa anĩkaga. Akĩrora mũirĩtu ũcio rĩ akĩona nguo icio itherete gũthera na nĩ cia white. No mahĩtia make rĩ aciroragĩra thĩinĩ wa gĩcicio kĩarĩ na kĩ na gĩko. Nĩkĩonaga nguo ciena kĩ cina gĩko. Na nĩguo tũkoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre hĩndĩ ĩrĩa tũkũrora andũ arĩa angĩ through gĩcicio kĩna gĩko tũkona twĩna gĩko no nĩ kĩrĩa tũrahũthĩra kĩna kĩ. Are we together? Na kuku this is a calling. Hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli o mationaga mena mahĩtia monaga Ngai nĩwe wĩna kĩ wĩna mahĩtia nĩ ũndũ wa kũmatiga na kũmatiganĩria. Today angĩkorwo kũrĩ mũndũ wana blame nĩ andũ aingĩ nĩ Ngai tondũ nĩonekaga kata kĩaga macirahi ma andũ arĩa angĩ. Na mũthenya ũmwe hega film kamwe ũngĩenda kũrora getagwo Bruce Almighty. Bruce Almighty arĩ mwanake weciririe Ngai ndararuta wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũruta. Na akiuga agĩthiĩ kwĩ Ngai ndiũ kũrĩa macemanagia akĩmwĩra nĩ ngwenda nduĩke Ngai for some time nguonie wĩra wa ũngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrutwo. Bruce akĩrwo handũ ha gũkũhe wĩra mũingĩ rĩ gatũra kau kanyu nĩ ndakũhe rũtha ũtuĩke Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Bruce athire, you can google also that, it is called Bruce Almighty, it is a video. Hĩndĩ ĩrĩa Bruce athire ka ofici-inĩ gake karĩa ka Ngai akĩambĩrĩria gũcokia mahoya agĩcokia mahoya. Hwaĩ-inĩ gũgĩkinya Bruce akĩhĩtwo nĩ toro agĩthiĩ toro. Mahoya maingĩ mahoyagwo ũtukũ. Rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa arokire agĩkora mahoya no marathiĩ na mbere gwĩka atĩa kũingĩha. Mahoya o ũrĩa mathire na mbere kũingĩha Bruce akĩng'eng'ana mũthenya wa kerĩ agĩcokia mahoya no pile ya mahoya ndianyihaga tondũ ona mahoya mamwe athikagĩrĩria ambaga kuma ofici arore no ũcio ũreka atĩa tondũ ndangĩeterera mũndũ ta ũcio akorwo akĩhoya mahoya ta marĩkũ ta macio. Na Bruce mũthenya wa gatatũ rĩ mahoya makĩihũra ka ofici gake athiĩ akiuga rĩu nĩ ngũrĩkia wĩra ũyũ. Bruce akĩoya nyamũ iria ga computer kau gake karĩa karĩ na marima matatũ yes no wait agĩthiĩ akĩhinya mahoya mothe akĩhinya kanyamũ ka yes mahoya mothe magĩũka mekĩte atĩa maikũrũkĩte na mahoya magĩthira. Bruce akiuga wĩra mũhũthũ gũcokia kĩ mahoya na mahoya mageka atĩa magathira. Bruce rĩ agĩgĩthiĩ toro. Rũciũ rũcinĩ Bruce agĩũka arakora andũ ka ofici-inĩ ka Ngai makiuga Bruce must go. Mũici ũrendaga kũiya bengi. The answer was yes. Mũici ũrendaga kũiya mũtumia wene. The answer was yes. Mũici ũrendaga gwĩka nĩũĩ mahoya marĩa mũhoyaga. Mahoya mau mangĩcokio yes nĩ kwagĩa disaster mũhuro wake wa riũa tondũ ona mũrogi harĩo mahoyekaga atĩa. And the answer was gĩtũmi kĩrĩa Ngai atũmaga age gũtũcokeria mahoya mothe yes nĩ ũndũ wa kũ-maintain the balance. Bruce akĩenda kũragwo nĩ andũ ateng'erire ka ofici-inĩ akĩra Ngai wĩra ũyũ wa gũtuĩka Ngai reke ndigane na kĩ naguo coka ka wĩra-inĩ kĩ gaku. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũroraga tũkona Ngai katareka ũrĩa gwĩkĩte atĩa kwagĩrĩire kumania na mwonekere waku ũkona Ngai
accident irekekire maundu marekekire matingirekekire Ngai ni angiratikite charge no kaiga korwo ni nie ndirare Ngai ingirekete ABCD. You have an example. Bruce the Almighty acokeirie Ngai kabunguro akemwira ka office gaku ikathie na mbere na wira uriku na wira ucio. Today andu aya Israeli ona mapremu Ngai akimera you have to follow the process. Undu wa keri makirwa atiriri ni undu wa go follow the process no nginya mumenye ni kuri tabarira na mutaratara uria njikaga na kirwa atiriri mundu gwitwo Samuel akimatongoria akimera atiriri no nginya twike magongona igongona ria mbere riria mari meke ni igongona ria guita mai mbere ya Ngai nirio riandikitwo. Igongona ria guita mai mbere ya Ngai ni igongona ria bata muno thiini wa muturire wa andu ni tondu niho wiraga Ngai muturire wakwa ingiaga kuhingia uguo ndakwirira reke nie ngaitika otoguo mai mau meka atia maitika. Amen. And that is what was being done. Ati igongona riu hindi iria riekagwo andu ni mamenyaga it was the second level of going. Tondu hindi iria ndungata cia tene ciehitaga ciaigaga ni tweta iguru na thi ituike ki aira. Amen. Now that was not enough. Magicenjia kwihita makiambiriria gwituika mai nimo marahuthirwo magaitwo na mukaiga atiriri mai mau uguo maitika ingekaga kuhingia reke ngaitika ta mai mariku macio. Now that was even more stricter than igongona riria ria mbere. Ukithoma thiini wa ibuku ria Leviticus ni ukuona uria mai mahuthiragwo na guita mai uria kwahuthiragwo no effect ya guita mai ku no riri haha maraita mai ni undu wa uria mathinitio na ni ukuririkana ni kuri muraika wa mai. If you go and read wandike handu thiothome thiini wa ibuku ria Revelation chapter number 16 at verse number 5 ni kuri muraika ukoragwo in charge wa mai na niwe wandikitwo ni Johana haria kithimaini uria waijugaga mai nigetha mundu uria ukuingira mai-ini mau agatuika ni ekatia ni ahona. Amen. Na koguo ri hindi iria Jesu Kristo okire akiuga ni undu wa uria mai mari bata na mai ni muturire wa mundu ri ona uria kahe umwe wa tutu gikombe kia mai mahehu ni agatuika wa gwika atia wa kurathima. I don't want to speak more about that. No igongona ria mai ni igongona ria bata no ngikehita wihite na maundu mangi no ndukanehite na ki na mai. Amen. Na mai tondu wihite na mai you are saying let your life be poured as so. Now ndenda guthie ndikiriirie hindi iria andu aya gwatuikire ni megwika maundu macio na igongona ria mai riekuo hindi iria riarikire andu aria a kundu gugwitwo Israeli magiukana handu na wandu a kundu gugwitwo Philistine magiuka nigetha mamahure bara hindi iria mokire kirikaniro. If you go together with me in the book of Judges, Judges chapter number 4, Judges chapter number 4, kirikaniro gikaiga ciugo ici. Judges chapter number 4 ikaiga atiriri nigetha go introduce kuri andu aria Israeli mararua nao ni ciugo ciandikitwo cia mutumia betagwo Deborah na kirikaniro gikaiga ciugo ici. Judges chapter number 4 and verse number 3 ikaiga atiriri verse number 3
Now, then the people of Israel cried out to the Lord for help, for he had 700 chariots of iron, and he oppressed the people of Israel cruelly for 20 years. Amen? Na andũ arĩa a Filisti kĩrĩa matũmaga mahinyĩrĩrie Aisiraeli nĩ marĩ na ngari cia mbara magana maigana kenda. Magana kenda-rĩ nĩmo mahinyagĩrĩria andũ a Israeli. And you ought to understand, because currently we have a very good example. Andũ a Russia maigaga ngari ciao cia mbara nĩ magana na makiri na makiri. No si andũ a gwĩtwo Ukraine nĩ tũnini. Na koguo mbara ya Russia na Ukraine, Ukraine mahotetwo ona mbara ĩtarĩ ĩreka atĩa ĩrambĩrĩria. Na koguo aya andũ a Isiraeli no taguo mahanaga. Haha hena mũndũ wĩna jeshi nene na ngari cia mbara magana kenda na aroka kũrũa na andũ matarĩ ona ngari ona ĩmwe ya mbara. It was so difficult because they were defeated even before they started the war. Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre harĩ handũ thiaga ũkona haha nĩ ngwĩte ona itarĩ ndĩrerwo nĩ njĩkĩte atĩa nĩ ngwĩte, na rĩmwe ũkona ndũngĩtobora ona ũtarĩ ũraheo the next step. No kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ meciria glory ya Ngai ĩcoke, glory ya Ngai ĩgĩcoka, na kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, verse number 10, 1 Samuel 7 verse number 10, hwaĩ-inĩ ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa mokire kwatakwo-rĩ, Ngai akiuria mbura yarĩ nene mũno, na mbura yarĩ nene mũno ĩkiura, it thundered cats and dogs. Ũyũ ndamenyete ũhoro wa cat and dog makĩandĩka history. Ĩkiura cats and dogs, na hĩndĩ ĩrĩa yairire ibarũ ciao magana kenda ikĩremwo nĩ gũthiĩ ndoro-inĩ ĩyo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ciaremirwo nĩ gũthiĩ ndoro-inĩ ĩyo, Aisiraeli tondũ nĩ mamenyerete kũrũa me magũrũ makĩhota Afilisti hwaĩ-inĩ ũcio. Na rĩrĩ nyamũ icio, ngari icio cia mbara icio andũ acio Afilisti marĩ morire magũrũ magĩtiga ngari ciao inyitĩtwo kũrĩa ndoro-inĩ. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa mekire ũguo, understand, let me tell you this because maybe rĩngĩ ngoko next year, mekire ũguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mahotirie andũ aya na andũ aya makĩũra-rĩ, andũ a Isiraeli makĩoya ngari icio cia mbara. Amen. Moya ngari icio cia mbara makĩigĩra, makiuga tondũ nĩ iratigirwo ũũ maratũticaga nacio, nĩcio tũrĩmaticaga nakĩ nacio. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa maigire nĩo marĩciticaga nacio, ũririkane hĩndĩ ĩrĩa Ngai eraga napanicaga Daudi nĩ ũndũ wa gũtara jeshi yake na nĩ ũndũ wa gũtara chariots icio, amũpanicaga tondũ nĩonaga mũndũ ũyũ ona ũrĩa ena andũ anene agũtwarithia mbarathi ici ahota gũgeciria nĩ hinya wake ũmũhotanagĩra, ti hinya wa Jehova ũrĩa ũtũraga kĩ muoyo. Understand this. Nĩ kũrĩ gũkorwo na indo na nĩ kũrĩ kũhũthĩra indo irĩkũ icio. Amen. No ũkorwo na kĩndũ no ũremwo nĩ kũhũthĩra indo irĩkũ icio. Ngai rĩ akĩaria rĩ, in the book of Ecclesiastes, some people lament, makaiga Ngai andũ arĩa ahete indo nĩ amaumaga hinya wa kũhũthĩra indo irĩkũ icio. Amen. No ĩkorwo wĩ mũtongu mũno no Ngai akume the power to enjoy the richness. Amen.
na niguo Ecclesiastes yaraiga na niguo andũ aya Filisti marĩ nĩ marĩ na indo cia mbara no Ngai rĩ he was there tondũ glory yake nĩ yacoka makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Now kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, that was the second most important point that I wanted to say. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mahotire, hĩndĩ ĩrĩa mekire atĩa mahotire. Let me emphasize this. Andũ matigũaga hĩndĩ ĩrĩa mahotwo. Let me rephrase it. Andũ matihotagwo hĩndĩ ĩrĩa mahota. No. Andũ matihotagwo hĩndĩ ĩrĩa mahotwo. Andũ mahotagwo hĩndĩ ĩrĩa meka atĩa mahota. Let me rephrase that in English. People fail when they become victorious. Mũndũ aguaga ahotana. Elija agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ makĩũraga andũ oingĩ mũno anabii a Baali. No afterwards agĩthiĩ kwĩra Ngai nĩ kaba ũnjũrage. Amen. Andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ we will educate people. Tũmatware macukuru, tũmatware kũrĩa kũngĩ na mathiĩ succeed. The biggest problem we have is the problem of managing success. Amen. Tondũ mũndũ eciragia tondũ nĩ ndahotana ũmũthĩ ona rũciũ no ngeka atĩa no ngahotana. Ũkaga kũiga mũthithũ, ũkaga gũcokeria Ngai ngatho, ũkaga kwĩnyihia, kũgwa gwaku rĩ gũkambĩrĩria ha. Amen. And the women are cautioning us using these texts. Atiriri na nikio mũndũ ũgwĩtwo Samueli aramera reke tũhande ihiga rĩa kuga nginya hau ti hinya witũ nĩ gũteithio twĩkĩte atĩa tũteithĩtio. Let me bring you back gũteithio kũrĩa tũteithagio. Koro nĩ andũ angĩ ndanoria korwo andũ arĩa mana gũteithĩrĩria mabangũra-inĩ ya harĩ ũrĩa wateithĩrĩirie maitũ guo kũgĩo mwana. You know, the other day ndathire Thika General Hospital gũthiĩ kũrora record ciakwa rĩrĩa ndaciarirwo. You know, ndirakora hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũrĩa ndaciarirwo, you know, mweri 4 January 2:35 na maitũ akomete gĩtanda namba 9 na mutumia ũrĩa wetagwo Catherine nĩ wamũteithĩrĩirie na master matron who was on duty etagwo Kareri na mutumia ũrĩa mariganĩtie na maitũ tondũ nĩ handĩkirwo etagwo Jerry na kana karĩa aciarĩte yetagwo Wanjirũ. You know, these are records that you go, do you can know it is good to go back there. Record nĩ ikoragwo cigĩtwo nĩ mathibitarĩ wega. Hĩndĩ when you go and get the records back ya maũndũ marĩa mekĩkire, andũ acio nĩo probably marĩ a mbere kũndeithia tondũ kĩrĩa gĩatũmire mandĩke ũguo rĩ nĩ tondũ mandĩkĩte kamwana gaciarwo nĩ kagire kũhihia gagĩtwarwo kĩnyamũ-inĩ kĩrĩa kĩa mĩrukĩ. Mandagĩtarĩ nĩ makĩũĩ kĩu kĩa mĩrukĩ tondũ ndainamanio ndiarĩrire na nĩ mahĩtia kwaga gwĩka atĩa kũrĩra na koguo ngĩtwarwo kwa mĩrukĩ nĩkĩo andũ acio marandĩkwo tondũ it was an emergency case, it had to be documented. Amen. Na koguo ngĩmenya ateithĩrĩria akwa a mbere rĩ harĩa marĩ ona ũmũthĩ ũyũ rĩ no gũteithio njĩkaga atĩa teithagio. There is nobody who can say they are not being assisted. Tũteithĩrĩirio tũgakinya
no twateithĩrĩrio twakinyanĩra rĩ tuonaga ta kĩũra kĩaringio kiugaga nĩkĩo gĩeka atĩa kĩeringia. And Samuel ageragia kwĩra andũ aya ti inyuĩ mweringia nĩ Ngai wa mũringia. Hĩndĩ ĩrĩa understand ndiũ kana atumia nĩ marathomaga verse kau kangĩ nondũ marakinyia verse number 12. Verse number 13 ĩraiga atĩrĩrĩ, so the Philistines were subdued and did not enter the territory of Israel, and the hand of the Lord was against Israel all the days of Samuel. Mwandĩki agekĩra full stop. Ũhotani ũrĩa mahotanire mũtũrĩre-inĩ wa Samueli. Samueli akua, Aisiraeli aya makĩona ihiga rĩaigĩtwo nĩ kamũthuri na nĩ karakuire, makĩignore the meaning ya ihiga rĩu, bara na kũhotwo gũgĩka atĩa gũgĩcokereria. Amen. Just good wakinyia how tukinyete. And I want to complete my sermon today. Naito migini. Niki gĩatũmire Samuel yakua andũ aya makĩhotwo. 2 reasons. Gĩtũmi kĩa mbere. Samuel chapter number 7 verse number 8. Merire mũndũ gwĩtwo Samueli atĩrĩrĩ, and the people of Israel said to Samuel, do not cease to cry out to the Lord our God for us. That's number 1. Mamwĩrire atĩrĩrĩ, ndũkanage gũtũririkana mbere ya Ngai as long as ũgũtũra kĩ muoyo. Amen. Na koguo rĩ, kĩrĩa kĩagitĩirie andũ aya ti maũndũ maingĩ, nĩ mahoya marĩa Samueli ekaga atĩa. Can I repeat that again? Ihiga rĩaigĩtwo nĩgetha Samueli akaririkanaga wĩra wake wa kũhoera andũ aya. Na hĩndĩ ĩrĩa Samueli eherire, gũkĩaga mũndũ wa kũhoera andũ arĩkũ acio. And they were defeated. I always say, mĩtũrĩre itũ, you may never know nĩ andũ aigana makoragwo matũkathĩte na mahoya gũtũtirĩrĩra nĩkĩo tũhana ũrĩa tũhana mũthenya ũrĩkũ. Are we together? You know, let me give you about two ladies. Umwe etagwo Susan Wesley. Na Susan Wesley niwe mwambĩrĩria wa kanitha wĩtagwo wa Methodist Church. And I thought I had shared this another time. Susan Wesley arĩ mũtumia. Na mũthuri wake rĩ arĩ pastor or something like that. Magĩire ciana 19 iria ciarĩ ciao. Ciana 19 iria magĩire rĩ, ciana 9 rĩ ciakuire ciĩtwana. No mwene gũikarĩirwo nĩ mĩigi yao. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wĩtagwo Susan aciara mwana, agĩthiĩ kũmũteithia when she was recovering from labor, akĩikarĩra mwana by accident na kana kamwe gagĩkua. Na koguo intoto ciana iria ciatigarire cia mũndũ gwĩtwo Susan Wesley ciarĩ ciana 10. Mũtumia ũcio rĩ nĩ arĩ na thĩna mũingĩ. Arĩ kanitha-inĩ wetagwo Epworth.
na mutumia ucio hindi ciothe ri ni aremagwo ni gubidi ciana ciake tondu ciari nyingi muno na muthuri wiri athie ri ndokaga ni aria aima kesha agathie mucemanio wa kina agathie wa kina koguo ndacokaga gwake mutumia uyu akirio ni thina muno na koguo mahinda maingi na karumu karia mahetwo kari karumu kamwe hau kanitha-ini karia maikaraga mutumia ucio ndahotaga ona guikara wega no riri Susan Wesley you can google Susan Wesley ri aimaga nja hake aima nja hau nja akenda kuhoya akehumbira gicu akahoya mathaa meri o muthenya akira Ngai ni akenda ciana ciake ikure ni akenda ciana ciake irugame ni akenda ciana ciake mutungatire no matikana mutungatire toria ithe ekaga atia amutungatagira and surely mutumia ucio ehumbirite uguo na mahoya maria ahoyaga ciana ciake ukona twana turathiururuka how at least you can understand ciana 19 iciaritwo ni tatu stairs koguo ciothe cieha uguo na oria mathire makenenehaga ona makiambiriria ku adopt uria nyinekaga agaikara thi akahoya mathaa meri mambiriria ku adopt uguo ri mwanake umwe wetagwo Samuel na John Wesley makiambiriria ona kuhoya ta nyina gugituika ni mekugia gakwaya kanini makigia gakwaya kanini hindi iria nyina arahoya na magithie na mbere oguo na mutumia ucio gwitagwo Susan Wesley andu moka kanithari makamumena ni undu wa thina na ni undu uria thinite ri akiuga ndegucoka guthie kanitha egucoka kuhunjiria ciana ciake mari hau kanitha-ini kanyamu kau makeiri akiambiriria kuhunjiria ciana ciake nacio ciana ciake ri ikiambiriria kugayana no kuinithia rwimbo no gwika uu no kuhunjia no gwika maundu maria mangi magikinya the teenage age ni mambiririe kuina nyimbo umuthi uyu hindi iria marikiririe it's a big story you can go and read for yourself makirikiriria ri Susan Wesley andu a itura mokaga kanitha mamiokaga thaa 8 tondu kanitha ya rucini ni ya reverend uria wakirikuo hwaini ri niguo macemanagia magathoma githomo na kahunjia na karikia andu a itura magioka magikinya 60 magikinya 100 magithie mathiete uguo ginyagia adekem makehingura branch nege and today is what is called the Methodist Church. Now, nyimbo iria cia kabuku tuinaga ciandikirwo ni John Wesley, nyingi ciacio ciandikitwo ni John Wesley, Samuel Wesley na John Wesley, na ni mahunjiria matanehera muhuro wa riua. They were able to preach to more than 10 million people in the world. Ni undu wa mahoya ma mutumia uriku ucio atumia mehinya. And when the power of a woman is turned to the positive direction, no garore maundu yata no to the negative, no icenjie maundu maingi. Susan Wesley, she is a person, and I think the last 3 months there was celebration in the Methodist 350 years after Susan Wesley was there. You too, no koroweta Susan Wesley. No korwo maundu na mathina magigucokerera na magigwika guthiururukiria. You can take your chance. No uge kanyumba gaku kana kawira gaku ni kanini kawendagia mboga na kiria kingi. Take your 10 minutes, your 20 minutes. Weigirire hafuruni. Tell God about something about the home, something about the children, something about kawira kaugaku, and you see a prayer of a faithful person does many great things. Amen? And let me urge you, muthenya uria ugatiga kuhoera muthuri guo, muthenya uria ugatiga kuhoera mwana waku,
muthenya uria ugatiga kurugamia ihoya hindi yo ni kumairugurira ugakorwo wa mairigurira maundu maria magacemania namo. You'll never know. So my dear brother, my dear sister, neguthie na mbere uhoete nginyagia muthenya uria Ngai agatwita, tondu it is important, na nikio ihiga riu ikoragwo ho, na nikio andu a Catholic makoragwo na ruthario nigetha maruona makamenya I have a duty and a responsibility to pray. Amen. Mutumia wa keri etagwo Monica kana Saint Monica. I have ever spoken about this many times. Saint Monica ale mutumia toria tumia ha mekwa tagi akihikira muthuri wetagwo Patrice, na muthuri ucio wetagwo Patrice akiambiriria kunywa njohi, na ambiriria kunywa njohi, kunywa dawa cia kulefia, guikara muturire careless. Kirikaniro ndiukane kirikaniro kiugaga kana kuria kwiragwo ngima yumaga mutuine hagu hati andikitwo kirikaniro-ini ngima yumaga mutuine. Kimwana giake gigwitwo Augustine gikiambiriria gukothia mitugo yake ya ithe, because like father like son. Hindi ria kiambiririe gukofia mitugo ya ithe, mutumia ni aiguire uru muno, tondu ni ahoyagira murio na muthuriwe nigetha akarugama wega. Mwanake ucio ndaiguire aturaga mwiraga uhoro wa Ngai, akamwiraga Ngai uria mwega, akamwiraga Ngai uria garuragira andu maundu, akamwira uria kimwana kiu ni kianogetio ni nyina. You know, sometimes then idiria maito witu aturaga muoyo. You know, sometimes turia nini ni wakoraga ati ni sai ukurugagwo ni mukuru aima kitchen ni sai agwakagiriria oma abiriria kuhoya. Amen. Abiriria gwikatia kuhoya, kaba wihe shughuli uthie maundu-ini mangi uke after ithaa na nuthu ukore mahoya mekatia na maima mahoya maki Masai. Maima mahoya Masai. You know, sometimes I never knew the power of those prayers. Todo waigua kaiga ona ke Ngai no rabirikana karaoke eka ndeto cia karaoke ukaigua tari gucukwo racukwo kwi Ngai akarikia karaoke agathie kwi ng'endo agathie kwi Wairimu agikarikia ithuothe tucigaritwo turi atano agikarikia Sakura na arahuthira ndagika ta kibao gwi karaoke arafu oke riu kuri ithe wa Wini ni we ithe wa ciana ici. You know, you may never know. Modo yo wetwo St. Augustine na nyina ni atekagi time na twiragwo atiriri ni historian ahoire muthuriwe na muruwe for 30 good years. Amen. Atekaga atia atanogaga ni kumahoera kimwana hindiria kianogirio ni mahoya ma nyina gikiurira kundu gugwitwo Milan. Yathie Milan na kenyina ahaicire meri ire yarumireire akirumirira kimwana giake magithie magikorana kanitha-ini wa mundu wetagwo Ambrose ari St. Ambrose. Today he is St. Ambrose. Amukora mutumia arirage akimwiraga uyu ndimuhoyagira hindi ciothe ngimuririkanagia uhoro wa Ngai na ni urona no kurarora aratutigire kuria gwitu Africa, Carthage, North Africa, aroka guku nigetha ndakone mundu wa kumuhoera no tondu ni njui ndaga kumuhoera ni akunya mario ri ndirarehana nake. Now hindiria Ambrose onire mutumio na kiriro giake he statement igire ciandikagwo ni historian makaiga amwiririe atiriri a child of these many prayers ndagiura mwana wa maithori na mahoya maingi uyu ndangikatia ndagiura na kimwira nama otoria Ngai aturaga muoyo mwana uyu ndagwikatia ndekura no akimwira the second thing
ikimwira Monica, do me a favor. Kuma umuthi uyu ndukanere Ambrose uhoro wa Ngai. Iraga Ngai uhoro wa Ambrose. Amen. Kumare umuthi uyu tondu mwana wa maithori maingi ndecenjia. Tiga kwiraga Ngai uhoro. You know, tiga kwiraga Ambrose uhoro wa Ngai. Iraga Ngai uhoro wake wa Ambrose. Umuthi uyu ugianite na ciana ciaku na muthuri waku na andu aku. Tiga kumeraga kaingi uhoro wa Ngai. Iraga Ngai kaingi uhoro wa andu ariku acio. Your duty is to tell God about them. Na nikio duaya thiini wa verse number 8 marera Samueli ndukanatige kwira Ngai uhoro witu. Amen. Hindi ria Samueli eherire gukiaga mundu wa kwiraga Ngai uhoro wa Isiraeli makiambiriria kuhotwo kuma hau. Amen. This is a challenge to you. Mwakinya hari higari. The next step. Kiu nikiririkanio kia the duty. Tondu rimwe hindi ria twaga kuona kindu na maitho. Athungu maigaga out of sight, out of mind. Na nikio Samueli ekiraga ihiga nigetha tondu ihiga rigukorwo insight. Na nikio na hindi ria ingi kuria ruini gatagati hindi ria mahotanirwo mbakirwo twikire ihiga tuhande ihiga gatagati nigetha ciana cianyu ingigeka atia ingikamuria tondu korwo hatiari ihiga ciana itingikona opportunity ya gugeka atia ya gukoria. Amen. It's your challenge and my challenge today. God has given you an opportunity. Ihiga riu riraigwo niwe Samueli umuthi uyu. Rugamirira ciana ciaku. Rugamirira kiria wendete. Rugamirira maundu maria magukonie. Tondu muthenya uria mucie waku ukaharagana ni muthenya uria ugatiga kuhoera mucie uriku. Muthenya uria kanitha uyu ukaharagana ni muthenya uria ugatiga kuhoera kanitha uriku. The biggest duty of any leader, whether in your family, in your workplace, or wherever you are, it is to tell God about it. Amen? It is to tell God about your work. It is to tell God about your family. It is to tell God, and to tell God. Twakinya hau kahiga-ini kauri. Hindi iria kandikirwo gatiari kahiga gatingi kondu hatari na mundu urarugamia mahoya. It is a reminder today, when we set the stone, we also take up the responsibility of doing what the stone reminds us. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, and the people say, nitwakugoca na twakwambararia ithe witu ni undu wa kiugo giaku. Itikira giture kirumukaga thiini wa ngoro citu nigetha ithe witu ona tuona kahiga tukaririkana ni ritana ria gutira na gutirira wira waku maundu-ini mothe. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Thank you mchungaji ni tondu wa kiugo kiega na ni twanyita ati tutigutiga gutungata Ngai witu tondu twamutiga nake ni egututiga. Twirage Ngai maundu maria me maitu tondu ni ari tuiguaga. Wega wa Ngai witu urogitwigana nake Ngai uyu turokimuturira arotuhe uhotani munene riu ona kiumia giothe kiria gigukorwo ki mbere itu na arotwarana hamwe na ithui. Ni ngatho ni tondu wa mweke uria nguhetwo nigetha ndongorio muthi njitagwo Wairimu wa Maruki
na ndekie ke Women's Guild ati inya haha tukinyite tuteithĩtio nĩ Ngai witũ. Nĩngwenda gwĩta Reverend Kariuki nĩgetha atuhe kĩrathimo. Thutha ũcio nĩtũgũcoka tũtongorio rwĩmbo rwa ngo nĩgetha tũgĩe na procession ya gũcokia ibuku vestry, na no tũgũthiĩ mĩcemanio nĩ tondũ wa development. Thengio na Ngai witũ atũrathime. Amen. Kuga tutingĩhota tutari nawe na tutingĩtũrania ũtarĩ mwena witũ. Nĩ tũtongoragia na ũgatũrũgamĩrĩra, na rĩu thutha ũyũ kũrĩ maũndũ maingĩ ithe witũ tũgũthiĩ nĩgetha tũmeke, nĩgetha ithuĩ tũnyitane tũkĩtongoria acio na tũkĩhoera acio twendete mũno. Ithe witũ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtamenyekanaga ũrĩa gĩtariĩ karia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mwendete na mũmenyete Ngai no na mũrũ wake wa mũmwe. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, kĩroikarania hamwe na inyuĩ, kĩromũhumba riri, kĩromũhe thayũ, kĩromũhura maithori, kĩromũhingũrĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, kĩromũthikĩra marima kũrĩa kũrĩ marima, kĩromũigananĩria irĩma kũrĩa kũrĩ irĩma nene, kĩromũmũrĩkĩra rĩrĩa mũgũthiĩ kũrĩ nduma, kĩrotuĩka itu rĩa wega hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ heho, kĩromũtongoria na kĩmuonie njĩra, kĩromũhe njata ya kũmũtongoragia hĩndĩ ciothe, kĩromũhumba gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na Ngai. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũtuĩke kĩrathimo kũrĩ arĩa mũrutithanagia wĩra nao, kĩrotũma wĩra wa moko manyu ĩtuĩke wa kũrathimĩka, kĩrotũma mũiguo kũrĩa mũtaiguagwo, kĩrotũma mũtĩĩke kũrĩa mũtatĩĩagwo, kĩrotũma mũgocithie rĩtwa rĩa Ngai na maũndũ manyu. Kĩrathimo kĩu kĩromũthondekera ciana, kĩromũthondekera mĩciĩ, kĩromũhumbĩra riri ciana cianyu, kĩrogitĩra ciana cianyu cikũkuhĩ na ciĩkũraihu, kĩrogitĩra mawĩra manyu marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ, marĩ ma moko na marĩ ma kwandĩkwo. Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu tene ona tene. Amen. Nĩ tũkũheo rwĩmbo rwa ngo nĩgetha tũhote kumagara na gũcokia ibuku vestry. Negoroshi